wakirivi na kundu gwikirira ndu guoya niwo na ndu makona atiriri kai kanitha ithukire taru kura ndu nginya ona nginya kuri atimia mekogiro ni athuri aguthi kanitha tondu kuratuika ru kanitha ciothe ni njuru ugakora atiriri kwindi maundu mokaga andu makana ta gutari njira na no ndikaita kiu ngai ndaragia akoragwo akirite ngai ndaragia riria kwina mathina muno ri taru ngigakora kwanyu kwina thina ringi kwina andu ari nene ningi ni kuri ku maundu maritu mokire hindi uririte muno ngai ndaragia akirite o akiraga kigitini kio thamaki na ndakiraga na uru tondu ngai ni amenyaga hindi umuramubatara nirio ruwa bahakira nigetha murire biu mumucarie biu no riria mwamwita auka gwitika thutha-ini nigo taru no noguo akirite biu gitini kio nene ona maundu ma mothe magikika ri ti ati ngai ndarari kuo arari gitini kia unene no ni gutiro umaga ngai thutha koguo ni aramenya maya mothe marekika taru ni kuririkana riri ndiye kana mwaka last year tukiruga mwaka kana mwaka uyu ngai ni agwire ni kurege cungi thiini wa bururi wa Kenya kumenyeke iria njega na iria njuru kumenyeke iria rugamite na ma ni tarugamite na ma no ngirora ri ona maundu maria marekeka bururi wa Kenya uthie mwena wa ini no kwina maundu mekuo uthie kuria hunjia kwi maundu mekuo no umane atiriri aria maria ngai ona kana ni guguthia atia ngai no kumahitukiria mwaki-ini no makaumira no hotani koguo tutikage na guoya ndiramenya nginya ona muthikiriria wakwa miroreri wakwa ena guya muingi muno akarora gutiro ndu mwega ukira ri nginya nduteleke ngwire nona tho cia wira wa ngai ta mena ndi ciukirite muno kwanja ona irakuria atiriri uyu na kumuthiaga ri toko kuhana ku makauraga ndu ngoro ruo ndu ni makuire ngoro ona ndora muri kuwa mwathani agocwo ona ndora muri kuwa kanitha yanyu kuria muthomaga tondu nuritigira na ru nginya tho iria cikoina thuri ni ndiracire tuma utuingi ikaria mitandao-ini nigetha ciurage ndu ngoro no ndakwira andu atiriri ona hindi ya Musa ri ofra wari kuo no ahuraga ira wa ngai ona ni maugaga inyuĩ ri gutire kundu murathie ona maturuvari mara murathondeka ri hatire wira koguo hindi ciothe kwi mauru ngai akoragwo hakuhi haleluya na ni ukumenya atiriri reke twarie ma nona hindi ya Musa ngai we mwene niwe weraga Musa atiriri tathi wire Farao atiriri arekereria andu akwa agacoka kamwira atiriri no ngumombia ngoro ni ngomia ngoro ya Farao ukona niki uratumana no noromia ngoro akera Musa thie na komia ngoro mwena uyu thaa ici turaria ri kuri andu mometio ngoro ona mauka gutire ngai tanike kwire uma ona ngai ni andu ni magarurire makauga atiriri ona gutire miujiza koguo ni kuonania atiriri ona Jesu ekaga ri gutire wira wa ngai riu ri nirio ruthi gatuo tari kiene ni tho cia ngai cirugamite nigetha ihure wira wa ngai nigetha oneke nduri kiene no umane atiriri ngai muoyo na ngai ndakuite Jesu muoyo na kwenda kwira muthikiriria kwa murori wakwa ndugakue ngoro kana andu ni mekwaria kana andu mekugatia matigari ma ngai matigari make ngai ni enamo tondu iko ciothe kona kugigia bara kugia na mahuru ona kugia atia matigari ma ngai no megutigara taru ona ngi marahoya muno ndari kuroma kanitha ici no ciukiru ihingo mani atiriri aria maria ngai na mana kihoto no megutigara pego ya ngai no egutigara na ndikuma na ndikuhurunjo ona ndikuhuka tondu ngai ni arugamaga na aria mari yake no nginya hotani wonekane koguo ngwira muthikiriria kana murori wakwa atiriri tagia na hinya thiini wa mwathani gia na hinya thiini wake no menyate mauru mothe mangiuka ni gukinyaga hindi ukahatikwo ugaikika kona-ini urwakinya riki wanjiko ni muri andu niguo mutikaraga iguru mugoka thi ruciu turi andu ni kuri hindi ukagirwo nginya ni family ugokirwo nginya ni kuri uhikite ugokirwo nginya na muciaranirwo nao ugaikika kona-ini hindi iyo nirio ngai okaga haleluya tondu mandiko thiini wa buku ya Isaia yugaga atiriri ati nikamwe ki mathagu mumbuke ta nderi wetereire he mathagu ti mathagu ukaheo thiini wa urucio ri kone uikitio ri kakona uikitio ri ngai agoka ekire hinya ungi mweru akurute thina-ini ki akute thina-ini ucio ngai ucio ri ni ona gikare ni gutema ruthingo ru rwanduke ithiti ngai ucio wari na Musa riria kinyire haria iria-ini ri akira Musa rugama one hotani wakwa mbere yo ri ithimationaga iria thutha wao ithimatirona thu ta imagine ukiona thu ni weno iko kunini na ngai arakwirorugame akuhotanire nike ngwire ngai ni ekaga maundu macio nigetha egocithie ungithoma ibuku riu 14 thiini wa Thama 14 na hau kitherauga atiriri reke ati
ndi ngai ndireka uguo nigetha riri wakwa na hinya wakwa weke atia wonekane kwi maundu mekikaga nigetha hinya wa ngai weke atia wonekane tondu andu angi matimenyaga kwi ngai na mbara ciothe ciukaga eke kwire ona hindi ya kuma ukĩambĩrĩria ona hindi ya Daudi ona hindi ya Danieli ona hindi yao no kwari mbara na ciukaga nigetha ngai eonanie tondu korwo Danieli ndaikirio irima rĩa mĩrũthi rĩ tũngĩthoma ibuku rĩrĩkũ korwo Shadraka Meshaki na Abednego mataikirio mwaki-inĩ rĩ tũngiugaga ũhoro ũrĩkũ korwo Paulo na Sila mataikirio igoti-inĩ rĩ maume mĩrango hingũke rĩ tũngĩhunjagia kĩ koguo ũhotani ũcio ũkaga nigetha ngai onanie na maũru mokaga nigetha ngai onanie koguo kwĩ maũru mokaga kwĩ ndwari ciũkaga kwĩ mbara ciũkaga kwĩ mathĩna maumagĩra mamwe nĩ mama na mangĩ moru no nigetha ngai eke atĩa onanie koguo ndũkanamake rĩrĩa ũkona ũru kumĩte thutha ngai yakwĩ nawe no ngĩkona kwĩna thayũ mũno ona guikaire uguo wothe guikaire ngai yakwĩ nawe hĩndĩ ĩyo wona wajikujie kando wanyita hĩndĩ ĩyo wona ati ona hĩndĩ ĩyo kwĩna mbara icio ciothe na ũru ũcio wothe ngai yakwĩ mũno na hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩtaga ngai ũkona ta ikari hĩndĩ ĩyo nĩrĩo akiraga niĩ gũtirĩ mũndũ toĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrakinya ta hĩndĩ ta ĩyo ũgakora mamona rĩngĩ mwana arwarire nĩguo arwarire nginya wageria kuhoya nginya wageria rĩngĩ namba nginya gwĩta pastor ndio namba pastor ebise muno kana etoro nĩguo gũthiaga ebise muno etoro tondu ngai arenda hĩndĩ ĩyo rĩu mwĩta makĩria nigetha eonanie ũmenye kwĩ ngai rĩrĩa maũru mokaga na wega maũru mokaga na wega maũru mokaga na wega rĩu arĩ ũndũ ngai areka kũrĩ andũ rita rĩrĩ ngai akũmatwara refu yake arĩa mekwarĩrĩria ngai no nyita no na tarĩu hĩndĩ ya gĩthurano kũrĩ andũ marũgamire na ngai thaa icio matirĩ ũrĩa marĩ ngai nĩamoete refu yake hĩndĩ ĩno nayo maũru maũkĩte thĩinĩ wa makanitha rĩ nĩrĩo ngai akwambararia kanitha imwe mage gwĩtĩkia na nĩrĩo ngai akũringa nginya ciama andũ mage gwĩtĩkia nĩrĩo cionje cigũkĩra andũ mage gwĩtĩkia niĩ nĩ njũĩ gwĩ ciama kana andũ makĩhona kansa andũ makĩhona mĩrimũ mĩritũ andũ magokĩra mecionje tondũ kwĩna ngai we waremwo rĩ ũmenye kwĩna ngai menya kwĩna ngai nĩ rĩu pastor tondũ nĩ gũikarĩtwo ũguo wothe gũikarĩte rĩ o kũndũ kwĩna ũhinyaru waku o ti wĩra-inĩ ti mũciĩ-inĩ ti kanitha-inĩ wanakinya hau rĩ maĩ nĩ marũrĩte nĩ marũrũ maya reke ngwĩre tarĩu ona kwĩ mũhunjia rĩ ũtangĩtĩkĩra kũhoera andũ mahome arauga atĩrĩrĩ rĩu ningĩ kũhoya yanjie kwĩrona nĩ njĩkire maũndũ niĩ ngũthiĩ kwĩra andũ ngai eka rĩngĩ ona ngai tareke kwĩre kwĩ mũhunjia ũmwe angenirie ndĩ TV-inĩ ona okĩte Mwangaza akiuga atĩrĩrĩ atĩ athire me crusade rĩu atĩ cionje ikĩrehwo na cionje cioka rĩ ciakinya hau rĩ ciokire ta cionje ta 10 ageria kũhoya ũtĩke makĩrokĩra ageria ũkĩgĩrĩra moko gĩtingĩũkĩra tarĩu ndamenya imagine tarĩu kũhana ũguo irehwo hau ciagĩgũkĩra nĩ thũ iria icaragia kaũru kau no menye atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ya Jesu rĩ ti othe mahonire ona andũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ inyuĩ mũringaga ciama rĩ mũregaga gũthiĩ thibitarĩ rĩkĩ reke ngwĩre ngai ekaga harĩa hena riri wake wow harĩa hena riri wake ndũkanathiĩ barabara kwĩra cionje ciũkĩre ngai atagũtũmĩte ma ngai ndũgathiĩ ũgũconoka ndũkanathiĩ thibitarĩ kũhoera andũ ngai atakwĩrĩte nĩ ũgaconoka nĩguo haiya no ndĩmeraga atĩrĩrĩ atĩ ndathiĩ kũhoera mũrwaru ĩ mama ngai nĩakũheithia nĩ gũthiĩ kũmwĩra ũkĩre ũgũconoka he mũthuri ũmwe wekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ũkũ gwitũ kanitha akigwa ndo pastor ni ahoyagĩra andũ rĩ akigwa mheshimiwa fulani jikũgweta nũ ndo ndwari mũna tawe ene maya mapepo maramũthumbo akiuga nĩ gũthiĩ kũhoya mapepo macio na akĩota maguta agĩthiĩ reke ngĩkwĩre aumire kũu gĩkĩonje ambaraicĩte mwena ũmwe ambaraicĩte mwena mũgima o Jesus wina tondu riri we wathiĩ gwĩka ũndũ ngai atagũtũmĩte ndũkanathiĩ ngai atagũtũmĩte tondu riri Biblia yugaga atĩrĩrĩ ngai aikaraga igũrũ rĩa riri wa andũ ake harĩa na presence of God niho ngai ahanukaga rĩu agĩthiĩ thibitarĩ kwĩna presence andũ othe no gũkaya marakaya barabara kwĩna presence na kwĩrwo gũthiĩ kwĩharĩria reke ngwĩre ũhoro wa ma
Ngai atagutumite nikio raginya crusade tungithie crusade toba kuho tugacoka tukahujia kiugo gia kwambararia Ngai nigetha presence ya Ngai iharuka ri ona nduri maundu macio ciama ni ciakate na Ngai ni eringaga ciama Jesu augire atiriri ndathie kwa baba na ndikumutika ta ciana cia Ngoria nigatuma roho wakwa na nimugeka manene gukira maria Jesu ekire niguo githitikuo ona Musa githidarikire ciama kai farafara Musa ari mundu njira ikionekana ithe ona Elisha ndakire mundu ithe ndarikire ciama ithe Petro ndari mundu ona muthi Ngai ekuo kiria twikire ri ni gwitukania na kwa gwitikia Ngai tugitikia Ngai Ngai ni agwika aria marugamite na manothingu Ngai ni aguthi nao ona kana guka gicungi kiana atia ona kana ni kia makanitha ona kana ni gia theology kana ni gia ki aria maria Ngai nimekumira aria maria Ngai nimekumira madamwira uma aria maria Ngai utani ni ukuoneka ona urarira nyumba gwaku we kinyite konda we mbeca ni ciagire irio ni ciagire bithi ni yagire muthuri ni ucio mutumia ni ucio maundu ni bahitanire kwina gacira Ngai aratema no hotani wa Ngai no ukuoneka rito ria Ngai riroguca eke ngwire horo wa ma kuri andu metiaga no ndu wa itu niguo kuri andu metiaga ni tondu hihi mena hinya wa mwiri kana o marito mare moikaine no njugaga atiriri aria maria Ngai ni Ngai umahotanagira atiriri mundu ndakone ati tondu warwara uthiaga mathibitari maria mari igweta macio matike kuonia kwithomagira international school ngari iri otwarithagia ina covers ukona nenie he muiritu he mushirika witu mwe muikaba arina brain cancer brain tumor ya cancer thini wa mutwe na tondu ai na besha ne ona yokaga no muthini wa kanitha kugutikeria ri ni nyinda kwari undu ungigoka unjurie ri ni ngamwita arute uira na ndo marute uira nyendaga kwaria uira uri wa ma tondu uira ucio ona ungigacoka ona ungikanjuria ni tugathie na ndo metwo riu ri ndado ucio ri makina besha makiruta besha makimutwara India makinya India riru atiriri haria rutwo ithu twakinya ri ndukihona ndugikatia ndukihona no akiuga kiugo kia muico ri rekethie kanitha agiuka kanitha Jesus wina ta imagine Ngai amwire ni ukuhona na akihona umuthi uyu ni muhonu atiriri atikinya mathibitari ma India maremetwo makiremwo kuri handu na besha ni ciaremwo kuri handu hinya wa mundu ukinyaga kuri handu uhoti na miario yaku ndiko ndu moikwaria muno na kuri ndu moikwa ona gwithondekera maundu muno ndiko ndu mebesha muno kuri ndu moina na ndo siasa muno kuri ndu moi mathibitari manene mare moikaine Kenya na nathi no mane atiriri kuri handu hinya wa mundu ukinyaga mwisho wow kuri handu hinya wa mundu ukinyaga uvataraga Ngai pastor enda gutubundithia atia tondu tuna wajiko no twiri haha atiriri tukoragwo media ine ni tondu ni tuthomete tuthomeire ti mathomo reke kwira wajiko kuri andu thomu gukira kuri andu mathomete university njega muno mathomeire media no magikinya kwaria hari ndagiria tawe kuri andu mathite kinya murimo magathoma PhD na magathoma masters mena cio no ndagiria tawe reke ngikwire kuri maundu mabataraga Ngai tondu ti maundu mothe mabatara na ndego mathomo ni moru ona ciana ciakwa ni thomithitie ti maundu mothe mabataraga mathomo na ti maundu mothe mabataraga besha kuri maundu mabataraga Ngai ona ngikorwo na mathomo macio hatari Ngai ni ukurura marake kwira ona wina besha utari na Ngai kuri andu ona mathomeire nginya veterinary no hota kuiga ng'ombe no itimwitikagira kuri mundu thomeire ngirigaca no hote kuri maindo ciothe ta Israeli no itiagiraga gwake ati kwi mundu kothi yake ni ya biashara oi gutara ndo mahingure ma biashara athomire business no we mwenyewe tarekeke kwira wanjuko kuri andu mautanaga muthi na mathikiriria media ni aragi oro wa business na kira andu uginvest tayo muri we biashara yaku iku nginya matumbe ndangihota tagikwira nginya itumbe tondu ona thoma ne an experience yeyo undu ucio ungi wa kuiga ni Ngai ngira kindu giwitikire ni ndarire andu atiriri kuri mundu iga ng'ombe ya grade yakinya muci ikamurega niguo koguo hau ti hari andu maiga ati ni kiara wari ukondu ati ni kiara ndine ni maheni atare wajiko tathi uhande kanyamoga mwetaka ithu tugetaka kayafu kwanyu mwetaka ate kayafa tathi uhande kayafa kwanyu wonde katikiagira
karekaga na kure mundu kahandaga gakagira ona ndaitagiria mai akahandaga na gagekatia reke ngwire undu wothe ni wa Ngai niguo urwakora nguku ukomeria matumbi ugakora yaku irakomera matumbi 20 gatura kamwe na kuringi yake ona ndikomagiririo ithia githaka-ini igatura matumbi tucio tuothe tukaumira ngina nyoka ndenge karia kamwe tondu Ngai we endeta Ngai ukatiriri arathimaga urienda niguo abaragire kwenda na akarathima uria kwenda koguo ti mundu ni Ngai gukwenda arathimaga mundu Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na akarathima mundu uria amurire Manoa niarathimirwo ni Ngai aterigiriire nire kenge kwire ha niyo pastor Moi ukagira ha niyo Ngai ha pastor Moi ha niyo pastor na niyo atetige thomo na niyo thino ukagira pastor Moi ri ndikwathia gatia guthia gatia mama wako ni githomo ti guciarwo wega ti certificate ti guciarwo wega ngomeire njua ti githomo ni arakairaga kenagia urenda ndagukenia ni pastor Moi ni Ngai wenda gukenia reke kwire uma ni hakwa ni Ngai wenda gukenia ona nduhe andu umurigithagia muno bisa cia ndagitari ndagitari no igwire president yedi mokete gukugitwo kiuga atiriri kanitha teno kurugama ni mundu na PhD it is not me it is God maundu mamwe matirabatara hinya wa mundu mbeca cia mundu ugi wa mundu irabatara Ngai irabatara ki Ngai na maundu mani mo marigithagia andu tondu matiko mokaga atiriri nikiriga niguo kuri aria ogi nikiri kuri aria matohiga nikiriga tondu maundu maya matiendaga mundu mendaga Ngai riria ukarugama na Ngai na wihoke Ngai na witikie Ngai ndukana make ono gigakinya hindi wa njuku ukirirwo na mbara cigukirire na ni wi Ngai waku na ni moina Ngai waku ona ndukorie metigire Ngai kwathani orogoco tondu hau atirabatara we ni we taruni umaitia makwa ri ni ndio kuingira Facebook ndio guthondeka ma WhatsApp macio ndukagora WhatsApp ini TikTok ri ona tigana nyu mujikiraga ri uragora tikirite reke twarie maundu mamwe ri marabatara Ngai reke mwathani ogoco ndio no akumenya uri owe mbondo acha arabatara ki ndio thomete science arabatara Ngai kuri andu mathomete science acha mathomete kimadigitithite mbembe igakura Ngai atirere twarie ni twarie horo wa andu utabiri wa hewa mathomeire hewa ni mo nginyario rera thiaga maragwete Kenya mbura ndengiro ya kuigana yajirie mweri wa gatatu mweri 10 umuthe tu mweri wa gatano no iraura uthakana Ngai maundu mamwe matirabatara githomo na science marabatara Ngai na Ngai tukiruga Januari ri augire atiriri Kenya gukura nginya mafuriko ni maraura ni maurite Nyanza ni maurite Mandera ni maurite Moyale etagwo Ngai na Ngai ndacenjagia ugi wa Ngai ni rekenge kwire ni ona ngihura nondu wa Ngai haya ndiketiga Ngai waku eno no turwe tondu Ngai tathoma thiini wa thaburi 20 mweri wa mugwanja muthikiria witu thiini wa Mwangaza wa Nene FM agiki ni kiagira ona wona bara icio ciothe ona guo uchumi urituhite ona guo kanitha uhuritwo kurabatara ona giki tirabatara ati maundu manene riu na mbembe igukurai muno ona nini ona ciambitie guthuka ndathire na akiri nyagai mbembe ni rauta mithuka itu tuka mihiro na Murang'a ri na Kiambu mauga mithuka rauta mithuka riu ndirakwira ati thaici turaria ni mithuka rauma ndironire nginya waru ici cia maiteka andu ni mararia niguo mweri no andu marauga bururi ni muthuku Ngai agaruraga muthenya umwe Ngai auga andu ni mekugetha no nginya magethe Ngai ndakiuga iguru ria muturire waku ni uracenjia tathoma hau igwe turathoma thiini wa ibuku ria Thaburi 20 muhari ni wa mugwanja andu amwe marahaga ngari cia ita andu amwe marahaga ngari cia ki kuri andu methiagira indo ciao na hinya wao kuri mundu wetiagira githomo giake kuri mundu wetiagira ma PhD make na ma diploma ona ngimetiagira iheo ria mahetwo no umani atiriri kiu ni Ngai ukuhete no nginya wetiagire kiria Ngai akwitete tiga gwitia na indo cia mwiri tiga gwitia na utonga waku kwendu riri mugaga niyo ni ciana ciakwa ithomagira murimo akoma thomagira international school Oxford no
Oxford ni ucio wi Oxford ni ko mwana wakwa thoma university gugu kuri mundu etiagira ni ng'ombe yakwa ni njui kurithia irutaga kilo 50 ndiwe ni Ngai mati guko gwaku tiga kwa kiara tikiara uri akwirire kwina kiara katari tha cia Ngai na nikio Ngai ndethire mundu mwitei tukanetie ni undu wa tonga waku tukanetie ni undu wa kumenyeka gwaku witie na Ngai kinya kumenyeka gwaku heni koguo ndinateithika ni undu ni ndigwete hai wachiko ungekiharuruka ungekiharurukio Ngai atari na atiriri ndwanona kinya hucia nene makiharuruka ndwanona ainia nene makiharuruka ndwanona itonga nene ikiharuruka ciana haruruka tukanetie na ngari cia bara Daudi nikuo amenya amenyire si ngari kana hoti wakwa ndingihotana harabatara ki bũrũri wa Kenya ndũrabatara ngari cia bara ndũrabatara ũgĩ witũ ũrabatara mahoya Ngai ahonie bũrũri mwathani arogocwo tondũ rĩrĩ reke twarie ma kai maũndũ maya marekega Kilifi na ndikwenda kwaria ũhoro wamo mũno rĩ gũtirarĩ thirikari gũtirarĩ athuri metagwo athuri akĩra itũra nyumba 10 gũtirarĩ chifu gũtirarĩ sabu chifu gũtirarĩ andũ angĩ kũu maragĩta kũmenya nĩkĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma maũndũ mamwe matirabatara hinya wa mũndũ marabatara Ngai rekei tũrũgame na Ngai ahonie bũrũri mwathani arogocwo ati amwe metiagira ngari cia ita ini metiagira ngari na mahinya mao na uge wao na kumenyeka kwao no Ngai ndarenda ũguo Daudi akiuga no ithuĩ akagwata no ithuĩ andũ amwe marahaga ngari cia ita angĩ mbarathi no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova mwathani arogocwo kũrĩ rĩrĩ kamwana kamwe karĩ kana ũkwanyu karũgamaga gĩtĩ gathiana na bunda gathiana kĩ na gathurirwo na bunda na arĩa macindanaga nao marĩ na marĩ Jehova nĩguo kũrĩ MP ũmwe njũĩ wa Mĩrũ acokia ita rĩa kerĩ rĩrĩa angĩ marũgama na ngari nene rĩ wanatũcemania na nginya na aciari ake kanitha gwitũ Mĩrũ kũrĩa Mĩrũ maua ndakwĩra athurirwo na thiaga na maithikiri ya house to house kwĩna madam wa kũrĩa mwena wa Bomet women lab etagwo Toto akuagwo na kibikibi rĩrĩa angĩ marathiĩ na ngari reke ngwĩre ti ngari cia bara harabatara Ngai mwathani agocwo andũ metiaga na indo na maũndũ marĩa monaga no kũrĩ Ngai ahotanagĩra tondũ Ngai ti ngari athiaga nacio niĩ ndoraga andũ acio ndoraga gaitũ kũu getagwo Toto atikakuagwo na kibikibi na rĩu mũthĩ na ti yake ona hetwo nĩ mũndũ wa boda mũthĩ na nginya ndereba ona magutarĩ tarĩ ũmũthĩ ena Prado ena ndereba ena security ũmũthĩ ona agĩthiĩ kĩoro thigari hau mwathani arogocwo rĩtwa rĩa Ngai ndakwĩra Ngai ndarabatara ũguo andũ marenda andũ nĩkĩ ndimwĩre andũ metiagira maũndũ mao no nĩ kwenda kwĩra ũtaterere bũrũri ũyũ tũtige gwĩtĩra maũndũ matu namo twĩtĩre gũkorwo na Ngai na ũhoro wa mwĩtĩo ũyũ rĩ nĩguo tũmaga Ngai aharũkie andũ tondũ kũrĩ andũ ona makanagio wakora mũndũ akanio nĩ pastor no tondũ ena indo rĩ ũrona tarĩ akarora pastor mena kanitha Ngai nĩ mwega tondũ ithuĩ Ngai nagĩtũrathimĩte nĩguo gĩcagi-inĩ kanitha nyingĩ kana ona kũndũ kũngĩ rĩ pastor ndakona ngari ena kĩheo no ndarĩ ngari nĩguo pastor rĩ aroka na kibikibi mushirika rahunjiria na ngari no mukani riu ni kiture no mukani ona ndangĩkũigua ndanganie taũ hau niho thĩna ũkagira mwĩtĩo kaingĩra ũkakuona Ngai ũkanjia kuona indo ciaku mwana pastor ũyũ nĩ arabatara mũndũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa ni ũyũ na nĩ angĩnyinga ta kanitha ona nĩ twagũri mabati ma kanitha nĩ twagũrire kĩ mabati ma kanitha aranjĩra kĩ nĩkĩ aranjĩra tiko ũguo ona itĩrĩ ndĩraheire yes ona pastor jibatakanagia kwa ndomatakanagia mehia akamehia ndagĩkania ashirika moyo hai ashirika mego gĩthiĩ mũrakania kĩ nĩ Ngai reke kwĩre ni Ngai ndikwenda kuona indo ni direta kinya athuria kanitha toka hapo kwa kiti enda ukae kwa ashirika tondũ ndingĩtĩkĩra ũnjikarĩre tondũ wĩna indo indo gũtirĩ reke ngwĩre wĩna Ngai ndĩna Ngai na wĩna indo niĩ ndĩ mũnene gũkĩra haleluya ndĩna Ngai we wĩna indo ndĩ mũnene gũkĩra kũrĩ handũ indo itangĩgũkinyia
no Ngai no gukinye kuria utangikinya mwathani arogocio. Wow, no tuthiete na mbere wega thiini wa Kiheo TV undumwe na guku kwa Mwangaza wa NFM andu kariganirwo uthie na mbere gutwandikira thiini wa tumiriri nguhi 22913 ni undu uriku cio raigua ukuhinyiriirie uikariire ukagakirigiriro kaundu kau uguo urabatara Ngai ni urabatara Ngai turabatara mundu ndurabatara andu anyu andu nyino magutige andu nyino makuhure andu nyino magukirire ha urabatara Ngai mwathani agocio Daudi akiuga tatarikia kalaini kau nwarikia nikarikia riu twi aha tutuathiriri Zaburi 27 mwari wa mbere na wa keri kioke gikau giatiriri tathoma Jehova niwe utheri wakwa ogwata uhonokio wakwa ingigetigira mwathani arogocio no igua riu reke ngukwire ndukanainio ni mundu ukona hinya wa indo aca reke haiya atuke kunitisha ndukana tishwe na Ngai tia gutishwo rugama na Ngai kwenderio guoya Daudi akiuga Jehova ni utheri wakwa Jehova niwe ki utheri wakwa na niwe hinya wakwa ndingigitigira nucio ndingigitigera Daudi ni amenyaga niki akiuga guo hindi yo niria athia kurwa na Goliathu akimenya Goliathu ena nguo cia cuma Goliathu ena itimo na ngo no ni Daudi ndiri kindu ndauma kureithia o mbere akimenya jambere ena indo ciothe cia bara no nie ndi uria ndauma kureithia no mbere ona ena indo cia bara ndina Ngai uroturaga muoyo ndina Ngai uro wanyombire hau ni Daudi augire kuthiaga githaka ngakora mburi cia baba ikinyitwo ni murothi kanyita murothi ngahingura kanua ngaruta ng'ondu ya baba haleluya kathie gakora mucimba inyitete kauri ka baba kamehingura kanua kana nduba kahingura kanua ngaruta kauri ka baba niki ndingitigera mwathani agocio Daudi riria erio atiriri riria ugira atiri nikuthie gukora na mundu ucio utaruite ndue nake orio kai kamona kawe muteia ati akimera ti hinya wakwa ndina Ngai uroturaga muoyo akira kahiga agikira thiini wake kigutha giake akithivirekia maita matano akiuga nie toria Ngai aturaga muoyo kihege tingetoconorithia reke ngwira tiga kuona tho tiga kuona Goliathu mbere yaku tiga kuona mathina ma mokire Kenya tiga kuona maundu ma kanitha ni mokireirwo ajia kuona Ngai ni gugutonera agwenda wambe nyitiriro mwathani arogocio hanini tu twambeturikiria ati mundu atige kwamba kuona mathina thiini wa ihuhukanisho mundu atige kwamba kuona ruo umenye Ngai majiko ukuwete Ngai you carry everything Ngai wina kindu giothe turacokereria thiini wa Mwangaza wa NFM ndumwe thiini wa Mwangaza TV thie na mbere gutwandikira nyeto kanyaka ndeto ni turacokereria na ni njitagwo Wanjiko wa Mbogo na nuraheo kanyaga gukorwo kiandika ndumiriri yaku kugerera namba itu ya 22913 oho we uratwamukira weje ya bururi twi live thiini wa Kiheo TV Facebook na oho twi live thiini wa Kiheo TV YouTube. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ihinda riu ni ikinyu wigire broti ingĩkũrehera faida. Hodari Homes Limited mena project mwena wa Laikipia Rumuruti, broti utangĩtigithia. Broti ya 50 by 100 marakwenderia gwa thogora wa 130 peke yake wagũra cash. We mũrĩhi wa kahora nĩ 155 urute deposit ya 30 balance ũrĩhe na mĩeri 5. Broti ici cia thutha wa Laikipia Training College, Lapset Bypass o hau Posta Town. Oho mena project ya Matu Hodari Gardens farafaraine ya Kivadini Masiga Bypass 50 by 100 nĩ 200 peke yake wagũra cash. Nawe wakũrĩha kahora nĩ 255 urute deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Mĩgũnda ya Hodari Homes nĩ mĩega ya kũrĩma, kũiga biashara ona kana gwaka holiday homes. Kwĩna maĩ, thitima,
na wabici cia thirikari na ugiteri wikuo. Guthie kuona broti ici ni muthenya wa Wednesday na Saturday. Araniria na Hodari Homes Limited kugerera 0720 077 066 0720 077 066 kana umacerere Thika nyumba yetagwo Thika West Center Mall utanaingira Thika Town. Hodari Homes, tujiamini. Barabara-inĩ ya Thika Superhighway Roysambu hakuhĩ na TRM nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking no theri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima. Na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Kimuma Engineering Systems ni kambuni njĩtĩkĩrĩku harĩ wendia wa indo ciothe cia thitima. Kimuma Engineering Systems marakũrehera indo mwanya mwanya ta CCTV cameras mĩthemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers na bei bacĩrĩre. Kimuma Engineering Systems nĩ magwĩkagĩrĩra rũgiri rwa thitima nĩ ũndũ wa security. Ona ningĩ magagwĩkĩrĩra access control mawabici-inĩ. Rĩu ningĩ no magwĩkagĩrĩra gate cia remote na motungata mangĩ matiganĩte. Kambuni ĩno ya Kimuma Engineering Systems ĩkoretwo tungata-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 na gũtungata mabũrũri ma East Africa, ũndũ ũrĩa mahotanĩire ngerenwa itiganĩte. Cera nduka itiganĩte cia Kimuma Engineering Systems. Mwena wa Nairobi makoragwo Kamae Road umanĩte na Luthuli Avenue, nyũmba yũĩkaine ta Nyandarua House, gorofa ya kerĩ, room number 204. Ningĩ mena branch ĩngĩ ĩtagwo Kema harĩa Gaberon Road hakuhĩ na mũkawa wa Sagret Hotel, nyũmba ĩtagwo Pwani Guest House ground floor. Na kwa mwena wa Kasarani me harĩa Max Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 250 846 0721 250 846 kana 0712 828 896 0712 828 896. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Ne tũcokereria rĩngĩ ina tũrĩhoka atĩ no ũthiĩte na mbere gũtamũkĩra na njĩra njega. Nĩtagwo Kanyakande to thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Edward Moi wa Jesus in Ministries, ũndũ ũmwe na mũruna wakwa mwena ũyũ ũngĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo, na tũrenda mainage rwĩmbo rĩrĩ ti mbarathi na itarĩa Misiri igatũma baba ngahotana na ti hinya kana ũhoti wakwa no nĩ roho ũrĩa we waheire. Amen.
ti barathi aca kana itaria bara Aca. nĩ roho ũrĩa waheire Nĩguo. ũcio nĩ wa gũtũhotanĩra Nĩguo gatũma haha hotani. Daudi nĩho aririe Nĩguo. atĩ haha ti bara ti kinya wa Tigĩra bara ũ. ti icoka cia mũndũ Aca. rĩu andũ monaga mena icoka ndũrakora mũndũ agĩka mũndũ ũguo kana haha nĩ gũkua ũkoya magũrũ ũgathiĩ haha tiho haha nĩho Ngai ũkagĩra rĩrĩa wona thĩ rũgamĩte mbere yaku ũkona thũ ya bũrũri ũkona thũ ya kanitha ũkona thũ ya ndungata cia Ngai ũkona thũ ya mũcirika nĩ rũgamire nĩgetha anjie kũmũhũra haha nĩho Ngai ũkaga nĩkĩo Daudi augire Jehova nĩ ũtheri wakwa na nĩwe hinya wakwa ndingĩgĩtigĩra nĩ kũmakio no tondũ Daudi nĩ amenya gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmakia na gũtirĩ mbara Daudi ahotirwo arũgama na Ngai reke ngĩkwĩra gĩkĩ tũmaga tũhotwo tondũ wanjĩkia kũinaina mbere ũkĩrwa reke ngĩkwĩre hau ndũngĩtoria hau na nĩ mwathira hau na Ngai ndarĩ kuo Ngai nĩ athire ona mũndũ mugaga gũtirĩ Ngai gũtirĩ kuo na rĩu kinya thũ yaku ĩkũmenete rĩ na menya ũtĩ mũndũ arĩ thũ ũcio mũndũ arĩ thũ nĩguo waga thũ kwanyu mũciĩ wĩna thũ itũra waga itũra wĩra-inĩ waga wĩra-inĩ wĩna thũ bũrũri-inĩ waga thũ kũu kanitha-inĩ ũkĩrĩ mũndũ ĩ wa mũkanirie ũkĩmona ũtirenda ũkĩmũkania no akwende ũkĩmwĩra haha ndũrathiĩ wega no akwende gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ ona mũciĩ nginya kwanyu mũciĩ mũciĩ mũrĩigana we witũ tũrĩ mũgwanja we Atatũ. ai gatagatĩ gacio harĩ thũ gatagatĩ ka arutwo a Jesu ma o ũmwe wao Judas arĩ hau Judas arĩ kĩ arĩ hau gũtiagaga Judas na nginya makĩrĩanĩra harĩa metha-inĩ Judas no ararĩa in every family yothe na mama nginya nĩ kwenda andũ mandĩke gũtirĩ handũ ũtarĩ thũ wako ti tata wanyu anko yanyu wako ti anko yanyu kasini yanyu wako ti kasini yanyu neighbor wanyu na mũriganĩtie mũgũnda endaga mũtunyanyu mũgũnda wako ti ũguo na ng'ombe yanyu akamĩkĩria avocado na mũcumarĩ gũtiagaga thũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtikaga thũ ona ũngĩkorwo hana atĩa ona Jesu ndakena thũ nyingĩ mũno kwa ona mamũrire atĩrĩrĩ we father ũguo na nĩ carpenter makĩmwĩra werĩ ũrĩ mũnene wa macaitani gũtiagaga thũ thũ ũcaragio ũtukũ na mũthenya yũragio kagwa rĩ no wĩna Ngai no ũgatoria mwathani arogocio kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ kũmenya na Ngai waku tiga na andũ menyana na Ngai waku tondũ Ngai mwena waku wĩ makĩria hotani wĩ makĩria kĩ hau nĩho Elisha erire mũndũ marĩ nake kada ũkĩra rũcinĩ gĩkora thũ irugamĩte kũrĩa Gehazi agĩkora thũ irugamĩte akiuga woi mwathi wakwa tũrigicĩirio nĩ thũ ciothe ciũrĩte kũrĩa na mbarathi na matimũ akĩmwĩra kocoka na gũkũ kũu tũramenyera me mwena witũ nĩ aingĩ ini tũrĩ makĩria hotani atĩ gũtiramakania nĩ acio matũthiũrũrũkie heni ndungata ya Ngai ĩtagwo Elisha rĩ aroraga akona haha ũguo ndĩno Elisha peke yake nĩ twathira no ndaramenya atĩrĩrĩ makĩria acio rĩ kwĩna mboto ya matu amwĩrĩte ũrakora irĩma-inĩ akĩona araika mahiũte kũrĩa irĩma-inĩ tondũ rĩrĩa makona thũ cia hakuĩ mũraika Ngai akoragwo hakuĩ mwathani agocwo kwĩna gacĩra Ngai aratema mbere ya conorithie thũ ciaku Ngai nĩ arakwambararia kũrĩ andũ mekwambararirio mathĩna-inĩ maya kũrĩ andũ mekũhona mathĩna-inĩ maya kũrĩ kanitha ikwambarario mathĩna-inĩ maya mwathani arogocwo rĩrĩa mathĩna moka haleluya atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Herode rĩ hĩndĩ ya kĩ hĩndĩ nĩ tũragagwo Jesu ndacomokire bũrũri wa Kenya rĩ gũtianagia mahinda andũ maũndũ magathũka mũno biũ gũtirĩ andũ maumagira ona ũmũthĩ kwa andũ megũcomoka mwathani agocwo hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna nona hĩndĩ ona mũndũ wakũhinyĩrĩirie magagũikia kona nĩrĩo Ngai okaga gĩkũyũ nakĩo kiugaga atĩ ũkĩhuhũkanio kĩanoka kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga heka ndai tareke ndĩmwĩre he mwanake gũ kanitha-inĩ na andũ nĩmakĩmũĩ na ngo nĩũka kanitha nĩmuonete mwanake ũcio nĩ mũndũ endete wĩra wa Ngai na mwanake ũcio maũndũ make magĩũka magĩthũka wĩra ũgĩthũka ona agĩciria gũcoka mũciĩ ta imagine okire Ngai akĩmwatĩrĩra ta thianaĩ ũthiume haha agĩthiĩ kilomita makĩria kilomita 300 mana ũthiĩ hana wakinya hana rĩ he mũthuri hau mũthuri ũcio rĩ ena ngũrũndi mwanake ũcio athiĩ agĩcikora
Imagine ona ndora giatirire kindi reke ngorie reke ngwire manga yuti mundu ra kirathimo kia mundu ndungiria kirathimo kiene ona pasa moi ndangiria ona ndiraugire atirire ona kone ni konde mundu awiru ri njage kumwite ngire gakarithie ri ndingithie kuragirwo njira itakire ciaku kindu gitire giaku ndungiria mama ndungiria mandu ngire kirathimo kiene tondu riri gitikai wanjirire mwanake ucio tamenya thire na gicikora no ni ngai ri ona konde mundu kiro irure ndigitire brother yakwa kana jeta mundu wito ndimwire ndacoro gacira ai mundi kumwira ta thiu guthi mwire thie twege nacio ndagekirire kitare ndagekira kitare ngari ta gwite kana ndu wikike tondu ticiaku kia mundu ndungiria ekenge kwire ono kiguira pastor moi hoiru ono kimuhura kiria ngai augite ni giake magai ndukaria kiria wachiko kire giaku ona ndingikatia ona ndingikiria njuge wachiko ndugutawira guku ni maheni no ukuria ngai akahikura njira oyo fe yaku egaku tuokiria mama kire giaku ngai atwite ni giaku gotire reke mwanake ucio ruanjirire nie pastor maundu makwa ni mau ati maundu make mothe mukinyite mwisho tataki ndacokerire ira ndauga kai Yohana ati ni ndungijirira hara ithitu uririra uria na we okehoka no ndramenya atiriri ti ciakwa na ti njigeirwo ni ucio uigeirwo ndukanarie kindu kiende mwathani agoca haleluya Daudi akiuga utheri wa Jehova ni unjarire na hinya wa Ngai iguru rakwa ndingetigira no cio ndingetigira koguo ndukanetigire mundu wa thi tathoma mwana-ini ucio ngi Jehova niwe hinya uria ugiteire muoyo wakwa uria ungimakia nu Jehova no ugiteire muoyo waku ri ngeke kwire ri ono ngirigu rithathi Ngai atetete kundu ngundugekua ati hai ndungekua ma ndungekua ati ona igeria thumu atiriri ndwanakora andu mararia irio cia thumu na mundu magatigwo ndanagekua ndwanakora ngari ikigwa amwe magakua ange magatigwo tondu muoyo wa ndwanakora nyumba ikihia na yumana ciana imwe gatigwo igikahia ndwanakora nyumba cucu mukuru turathi na maguru nyumba aya mena maguru makahia cucu gatigwo arugamite ikarite kona-ini yake ndwanakora nyumba ikigwa igakuo ni mafuriko gathuri gakuru gatangiukira agatigwo haria we gakuo ni mafuriko Ngai atendete gikuo giaku ndungikua mwathani arogocu Ngai atendete pastor Mwai iciri irugame mategirugama pastor no kuhujia kinya riria Ngai akauga pastor enough is enough ndakwira atiriri kiria Ngai abangite Ngai agutura mwangaza ni ugutura agutura kiheo ni ugutura mariukaga makabutwo na mariukaga na gathina kanini muno ona urimu kana mwitio tondu Ngai kuga wega haya kahitia kanini ugu na gathie wachikuru wakora kundu mwandikizwa mundu kaundu kanini tuka kaumira mundu akabutwa na we waneka kinene no Ngai agakuhumbira neguo tondu atwite kuu ni ku arenda agitwite Ngai agakutika kinyu ngoro yaku Ngai amigiteire gutire mundu ungimeruta ati muoyo waku Ngai augwithite gutire thungi wona mwathani arogocu na ari kuru Ngai atuhitha na ari kuru Ngai ahitha aria mari yake na ari kuru Ngai akuhitha aria urutaga wira na ari kuru Ngai akuhitha kuri thu ciaku Ngai arorugama Ngai arogocu ati Ngai atendete ngoro yaku iruto ndingikua ndugukua ona ungiaririrwo ona tho rugama cikira the igwika Ngai atendete mwathani arogocu iri koragwo we watu ho mutheri eke ngwiro na ngoro yaku no tovaru tugitirite no tovaru tugitirite na Ngai agende thiro ithi kuri mundu reke ngwire unyure tarure yanaigwa mundu arete kiwaru gikamuitaga kuwa kiwaru ogiagaitwo ni mata nawe uriaga thamaki nduri wakua uriaga kiwaru kinene nduri waita ukanywa cero muhio ugagucina githuri ukinya ukanywa mahe na ndugikua Ngai atendete muoyo waku uhithitwo ni Ngai gutire mundu ungi wona koguo mundu atige kuona atiriri ni tondu njikiraga safety belt hai ni mai hau niko gitira tutukaga tutugitire no ugitiri ni Ngai eke ngikwire no nywe tumai tutu tuigire mumera wa riera no kue tondu Ngai wenda ukue no Ngai atendete ukue ma Ngai ndungikua ugutura hau uriukaga andu makahoro uthiaga
in fact ni hindi mana kama kwa tere ni mugakuo ni mai no matikamo kati matikamo nina kogo le diaga takaboti uko yoro acho igoro igoka iyo matena ine no ko enjoy sio ndurakunia okahetoka haleluya okahetoka kaya tendete okue kaya tendete uthire kaya tendete biashara yaku ikue kaya tendete ofutwo ona tho ingioka ona ikome na munene waku ndungivutwo amen ndukavutwo etagwo Ngai tathoma riri Aroma inyanya muhari wa 37 etathomera andu kiugo kingi kiruga atiri no riri ona tukionaga maundu macio mothe mothe me Kenya thikiriria ona tukionaga mauru maya maroneka ri andu ni moraganire ri micii ni thukire ri tukionaga maundu ma maiku maroneka kire kona ri ona tukionaga bururi ni uhitanire ri ona atongoria ni mokaniriire ri ona maandamano thaburia ni ciekirwo mitwe ri o macio mothe ona tukimonaga mwathani agoco ona tukionaga macio moru ona tugicambagio ona tukiaragio uru ona kirumaguo ona tukianikagirirwo mwathani arogocwo ona tugitagwo divine tathoma hau ikauga atia oh my god no riri ona tukionaga maundu macio mothe ri gutoria atoria no turi atoria mwathani arogocwo ona wahitukira macio turi atoria ona wahitukira maundu maritu ona waru muno njururio ona ungigahitukira bara utoria turi atoria turi atoria tondu twi mwena wa mutoria Jesu ni atoririe gikuo haleluya na kwa ngoma ona ithuĩ turi atoria ona twahitukira macio turi atoria tweteketie Ngai mone ona twahitukira macio ona wahitukira macio ona wahitukira macio Ngai ni oi turi ahotani undu uria wakenia ni atiriri Ngai ni oi kwi mathina Ngai ni oi kwi maundu maritu Ngai ni oi kwi bara Ngai ni oi bururi wina thina Ngai ni oi ucumbi ni muthuku Ngai ni oi kwina mafuriko Ngai ni oi no iguru ria mothe ri turi ahotani ni undu ningahotana ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite wow haleluya nijue no ngahotana ona guoka mathingithia ona guoka irume ona guoka mai hore njue nijue ndi muhotani ati no ngumira nginya teke ngwire teka rugano kamwe njiraga andu atiriri hari muthuri umwe muthuri ari na kahi gake na kahi gake ri ni akendete muno na riu mathiaga kundu weru-ini matuikanaga kundu weru-ini na thutha wa weru kwa na githaka ni mathire muthuri akia mai ona akia irio cia kahi mathi thabari ni ukite gutire ngari ni mathire thabari nene muno na magikinya handu irio igithira gwikinya handu mai magithira kahi gakenjia kurira ithe gakimuria baba kahi thabari yo takeneneire muno kahi riu baba ututaukwira guku riu mathike weru ri makigira githaka-ini baba wagikera atiriri tukamake no tugukinya akimwira baba ni njui ndi nawe no tugukinya twi nawe no tugukinya akimwana kwa twahitukira gutima handu tungikira kamutei-ini no riu ri nitokinya miti otora mai kwina miti ya kugiriria tutikahenerio wa makianjia guthie kai gathika no nginya ni kahutire no ni makinyire handu magikora makinya ma ng'ombe makinya mang'ombe akimureke ngwire kahi gakwa niwe gwitå kå rä ng'ombe nona maniki nä makinya ma ng'ombe ndukimenya handu he ng'ombe kwä na må ci yaku kahi gakenja kå gä hinya kahi gagäkatia tondu kena baba wao na baba wao nä arakonia kwä makinya ma ng'ombe gakenja kå gä hinya no ona makinya
nyama ng'ombe gakĩondaga rĩ nĩgakona mai ma ng'ombe rĩ gakĩona thabarĩ no nene no rĩu me harayu rĩ nĩkonire gatogo gakĩra baba ndĩrona kanyamũ karatogo kũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ he ndogo rĩ hena andũ kaĩ gakĩnja kũgĩa hinya ona kahũtiĩ ona kagĩte mai ona karigĩire karakomera ithĩ ũgagĩa tũrũ no nĩ kana gatogo gakĩnja kũgĩa na hinya ngĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ twĩ wĩra tũrathiĩ maĩ nĩ magire ng'aragu nĩno bara nĩ inenehire andũ nĩ mokĩrire no umane atĩrĩrĩ Ngai atwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ ahotani mwathani arogoco no tũkumĩra kwĩna ndogo nĩ ndĩrona gatogo kau tũrona kwĩna mũndũ na kau nĩko gatũhe mwĩhoko atĩ mbere ya maũndũ mothe he gatogo na hau he gatogo hena mũciĩ na hena ũteithio Ngai gakĩgĩa hinya nginya rĩa mũico magĩkinya akĩra baba no kũmenyaga ndahũta twĩ nawe no tũriumĩra kũmũrĩra kuga atĩrĩrĩ twĩna Ngai twĩna Ngai ona kũngĩũka marurumĩ he mũini wa inya akiuga atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ kahĩ na kahĩ baba warĩ pilot na rĩu makinya irĩra-inĩ rĩ ithe woni erire andũ marĩ pilot atĩrĩrĩ ndegeri marĩ thĩinĩ wa ndege no rithe akĩrĩ pilot ndege ĩno no ĩgwe oai mĩcibi makĩnjia kũrĩra makĩnjia kũria gwĩka atĩa kaĩ kerĩ baba kathire andũ atĩrĩrĩ tigai kũmaka. My dad is a pilot. Oh yes, my dad is a pilot. Ona tegeaja koina. My dad is a pilot. Nadu makigia hinya. Nareke gwira ndo wakahe. Na gwetekia ithe. Magno makinya. Nenda kugatire. Mwathani agocwo. Ate baba witũ. Nĩoĩ horo ena ndege ĩno. Na nĩoĩ mathĩna marĩa me bũrũri wa Kenya. Nĩoĩ maruo marĩa tũrahĩtũkĩra. Nĩoĩ irũmĩrĩra andũ marahĩtũkĩra. Nĩoĩ kũnyũrũrio andũ manyũrũririo. No mbani atĩrĩrĩ. Dad is a pilot. My dad is a pilot. No togo kinya. Ona kwage irume. Ona kwage bara. No tokumera. There is light at the end of the tunnel. Ati nejoe daddy. Negoto. Daddy nejoe. Daddy nejoe. Toge goithirie ndege. Toge goithia. Akimenyaga mwana wake. Na nĩndĩmerire. Ati we baba. Baba nĩngũmeraga wewe pilot. Nĩngũmeraga. Ati ni baba ndũrĩ wanjonoria. Baba ndũrĩ wangoithia. Na ndiri ndakwĩra ũndũ tũkahotwo ona bara ndĩrĩ wahotwo ona ndege no ndĩke kũhota Ngai witũ twĩna Ngai ena ndege roho nĩ rũkĩte kĩhukanio gĩa kũhũra wĩra wa Ngai kĩhukanio gĩkuo gĩa kũhũra wĩra wa Ngai no umani atĩrĩrĩ ndege ĩno ndĩkũgwa ndĩragwa ndege ĩno ndĩkũgwa ena baba nĩwe pilot Jesũ arĩ hau haleluya thakame ya gatũrũme araikama twine ni manjitire ndege ona wako ingĩ na ikoinainio wewe mwena wa Ngai ndege no ĩgũkinya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo haleluya nĩtũrathiĩ tiakũmaka mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũrakinya tiakũmaka tathoma hau oh my God twagerire nĩ thaburi nĩ Aroma 8:37 no rĩrĩ ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe gũtoria tũrĩ toria o makĩria nĩ ũndũ ũcio watwendire ũcio watwendire nĩ kwendwo ndĩmũri atĩke mbere katarĩ kwendwo na nĩkwendwo nĩ Ngai niĩ ndakondwo nĩ andũ na nĩkĩo njugaga ndĩna Ngai niĩ ndimakaga ũcio watwendire haleluya ona mathĩna moka ũcio wanyendire ĩ mwena wakwa ndĩmũhotani no ngũtoria tondũ nĩ anyendete mwathani agocwo tiga maũndũ manene ta kwendwo na nĩ kũmwendwo amen Ngai oronyenda tu kwendwo tendwo wendwo tu ũguo kwendwo Ngai akwende ati Ngai akwende ona ngĩũka hayayaya tũrakĩinainio nĩkĩ kĩrakũinainio na Ngai nĩ akwendete ati nĩ ũndũ ũcio watwendire tũrĩ makĩria ya atoria ona tũkĩonaga macio mothe magĩũkaga marĩa watu nĩ ũrirũ marĩa andũ monaga rĩ macio nĩ mũrirũ no mani atĩrĩ kana rũhuho kana rũrũmi kana nĩ ngwa kana nĩ heni
wewe mutoria uri mutoria ona miguu ya tunua basa ginya mundu ratahwo no mutoria ni mutoria yakenge kwire no ngoro cio ratahwo ri icio ratahwo ri hari keke ya kuigeire icinoko ona ikiokire na kwenda gwaku ona gitwire ati tuonage wega yeni withini wa uru ri tona ngai umauru macio beho tona ngai tiga gutetegia ngai tiga kuraga ngai ngai umenete ati kai ngai rore kahuru niki kai ngai rore tukira maundu maniki reke ngui ngai ni wega ngai ni wega ati mundu uyu urerwo ati riu ni uramenya na ng'ombe yo yaku wagurite na mbeca cia roni riu turenda ng'ombe tondu niyo acha mera mathi nayo ngai ni aroka mera mathi nayo ngai ni aroka ngai ni arakukia we mutoria ndugukua na ndugakua ngai atatorete uria we mwena witu wa 23 ri ni mutoria aikoni atoririe gikuna kwa ngoma ona ithu tugutoria ona ngoma igiukira ona mokire tugutoria riu muciari re yuria riu kuratuika ngabithi riu ni weno ona kuria ni thina ciana ici no irathoma tareke ngwire ngai atamaga njira kwa utari njira koru kwani na njira cia Israeli ri tutigwa kwi ngai no nginya gukiagire njira mai-ini nigetha njira etemu no nginya Musa agerirwo oe muti aringe mahiga mai maume tondu koru mokire akimakora githima-ini ri angegwire niwe angegwire niwe maritu maroka maritu mokaga nigetha ngai onekana maritu mokaga nigetha twambararie ngai mauru mokaga ni undu wa wega wa ngai mwathani agocwo ririo kona mauru moka wega wa ngai ukigane na tihitio ngai agukuhiriirie biu atiriri kai Paulu ri ana iheo ciothe no kaguru kari na kironda muigua tora mauma mahira athiege na ndagitari na hindio ahunjia injiri na kone kuratura kai mutarona uguo Paulu tiga pasta mwai tiga pasta mwai ni ndu mwega ndire kionje na mahira Paulu na mahira na ndugate ya ngai ini reke ngwire riria wona we ngai akwendete no nginya kuri kwa mathina no iguru ya mathina nginya twiriragia mwendwa ni ai no nginya uri kona mo eni nigetha nginya agakuhotanagira nigetha ukakinya ari hangi kogai autinireka riria uri hotanirwo hari atinie eni waringwo ngai agatarisha crusade mbere eni ukathukota ngai andu no gukora andu ngai andu ukarigwa andu mambire ku tanjiri ndio ndio mokite oye kwa wege kuma ngongo na ngongo ona maundu mamwe matumaga nigetha ngai akerire egocithie no egocithagia kuria kwina hinyaniru egocithagia kugira hinyaru hai roge kigwa waku ri kwina thayo ni urire sausage waria bacon ekamuturire ni soft mutire no rwimbo rwa gikeno sweet hand nduri urakumwo how did I go ya egocithia au ni ndere egocithia tathoma au ni kwina hinya turathi buku ria Filipi inya muhari wa 13 na kiugo kenge gikuga atiriri ni hotaga gwika maundu mothe ona kwina bara ona kwina ngaragu ni gwika ona kwina maundu hotaga maundu marona tukihota tingai taukwende reke kwire andu mariko atiriri riki ndungate ya ngai maundu ni mamiukiriire yacoke karuga meka hunjia weke kenete tithwe ni uria withura witu ni hotaga gwika maundu mothe mwathani arogocwo riu koraga ringi konyu gwithina no ri pastor ndungiunia andu tondu ino uria munene ungimenya baba wanyu ndungimaka amen wow ate ungimenya baba wanyu ndungimaka if you knew that if you understand your dad and you know your dad ukimaki uneke worry you no worry ungimenya uria we nawe no igwara ugatia ni hotaga gwika maundu mothe ni Paulo ugaga kumutima mwena mamwe no maundu ni maingi pastor macio mothe kwina rent kwanja muthe anga ni tariki tagakurie ni ujire kumwamshia mugwanja teshia mugwanja au ithatu murumo agakuria tumakatutire twarari murumo agakuo acha ciuma gaku na ciothe mugwanja ni cia kwa mundu kana kamwenda ciana ciakiraga ihoti ngai riria mwana aciarwo thaburi ya ngai ni akiraga thaburi ati endi reke kwira ciana ici ni guthoma aikona pastor moyo we ha akomagira ruwari ngai neta magajira na ndukana make magikaga ona bage beja kugira cukuru ngai ni oyira kamahe haleluya ati ona magikaga
kuingira hau urenda maingire Ngai ena njira yake Ngai ena mawira mandu acio Ngai ndukana rume ni mageka maundu mothe ndukana rume muthenya kana rume utuku Ngai ni aroka na gukia amen Ngai ni aroka mundu othe muru okaga no akogocithia Ngai ni wandu mari momogaga atete wana na riri ndikana wana thie hindi wakora jamu nene muno ukaja guteta ukaima ni ndacero ni kufuta reke ngwire Ngai ni wega wahata gukora hau mbere nigo mukoro ukoda othia kuya ukora rikito rithathi twane ko guohete moyo ngauma na ngari ya tugithinya nyuki ngari yetu inayo ri twakinya oha Juja ri ikire thina tukiingira petrol station ithondekwo na ture maguru niki tone yaga kuthie ndagika ithano ri ngari ina thina twikora ona ni uiro tari twikirwo iro twikira maguta tugikura ndagika ithano itiathirite gukinya hau mbere ngari ciaringanite ngari ta 10 one Ngai wa mutharaga katale Ngai wewe wana ki undu gikeyi hai kindu kiumageria ukaja kunegenia dereva we ngari no ndorora hende ngiri twathia gwitu mucii tuvakita guthie tukima na apostolo nao twakinya Thika ri ngari twegecomoka kuguru tukaja kugari uanga keke tugeterwa atiriri mucokere hau aya mucokere kinyana nyukie asha mucokere twaka kanitha mucokere hau mbeya cio muguthia utura muciiri ithi ciake kanitha reke ngikuire hau aitu muciiri kumbe mai matha nerite andu turathie nako kimwana kimwe gikaigua turathie magithia andu bara-ini magitota na michinga reke ngikuire magitota ki ngari itu ri hari ngari ya muthungu yathire mathaa matugetugekie maria mungiakinyire thaa 3 na nuthu ngari ya muthungu gikinya makiona ngari ni ya pastor muthungu akihaija kwa agikio handu na agitunyo kila kitu ithio Ngai agitu no inyue muhundurirwo twacokaga kwirwo uria kuma Ngai agituhundura niguo tubangeirwo oru riria ukona Ngai agikwira tiga taiganira niguo wa mwathani ni kindu Ngai arakuhereria no ni ndu wa mwitio na mwionanio tukaja kiburi tondakubishana na gukarakararania ndakwira atiriri ni Ngai utumaga tutigaku tikwenda gwitinya witu ona kugitirwo hai kugitirwo ndu oyo kuaga mici borithi hari akiriguo kuri president wa dikane Marawi wetagwo ni akuire ni mutongoria ucio akuire ni undu wa kuhurwo ni mapepo Afrika ati kuhurwo ni mapepo uguo tu agakua mamuhuraga nyumba na rigicio borithi cio kuria ahorogo niki ni mapepo mama maitho majini makamuhura agekua arigiceirio na ni murigicirie kuguri reke ngikuira tipecika kana gicambara Ngai ni ugitagira andu ake niguo wokera rucini ira Ngai ni wegati tiati tiko kugutoke kwire tiati mucare kuregire acha atiara mwegogere yacererwa kuturia cia Ngai turira Ngai no rekia tutikurikitie ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake we uria uheaga hinya hinya ni hota uria Ngai no twega hinya maundu matwikaga ri tithwe ni Ngai utwega hinya na nikio taka maundu mothe no ni twega hinya ndia twege kibuku la Isaia ibuku la Isaia tuthome Isaia tathoma ibuku la Isaia muthe twathie wega Ngai ni mwega na ndumiriri ciaku muthikiriria thiini wa Mwangaza wa NFM 22913 no tugoko tugicithoma thutha uyu na nitoi ati ona mahoya no tugoko tugikihoerwo na njira njega na ya magegania ene koguo kaundu kau karakugia ati menya vava wanyu no menya tatu waku no witaino ati ana nakania kwendete rukoza hau ni akwendete mutu onaga ta Ngai amuonagira ate kuonerwo koguo ni niguo nyendete Ngai akage kwira ti kuonerwo hewe kwenda Ngai na he Ngai gukwenda wewe nde Ngai na kwende mwendane mutuike arata muguthie wega watuika murata wa Ngai muguthie karugano kau nikiga nikega muno tathoma unu arikio ajiko itu tathoma ni Isaia 34 tichio ni 54:7 yakutiraria we na gutire kindu kia bara githondeketwo gutire kindu kia
ya bara gutire miguu ya bara kana miario ya bara ithondeketwo ya gugukirira gikagacira wira-ini wakio na ni ukahota mundu uria ukaria ciugo cia guguthitanga uria ukaria ciugo cia guguthitanga riri nirio igai ria ndungata cia Jehova igai ria ndungata ciake cokera ringi cokera ringi cokera ringi cokera ringi wa Isaia 54:54 mwari wa 17 ekauga atia gutire muti wa bara kia bara githondeketwo gia gugukirira gikagacira wira-ini wakio na ni ukahota mundu uria ukaria ciugo cia guguthitanga kanako maundu mothe mathondeketwo bara ciothe iharĩrĩirio jama ciothe ithondeketwo nĩgetha ikunine ndundu ciothe ithondeketwo mekĩte mĩcemanio maracemania magacerĩrĩria kĩũndũ kĩngĩhana kĩũndũ nĩreke kwĩre mũgũcaria ndakwagaga mũgũcaria ndakwagaga mũgũcaria ndakwagaga mundu gugucaria tangĩaga gũkuona atĩ no ahĩtũke haha mbere uge ũngĩagera thutha aragĩgwetha ona gwĩcire kaũndũ ona oke tu ahĩtũkĩte ũrahĩnga nĩkĩ aragĩgũcaria wacikũ reke ngĩkwĩre mũndũ ũrakwenda rĩ agũcoka cukuru rĩngĩ cukuru warĩ mũcogothi rĩngĩ cukuru warĩ na boyfriend anje kuga na boyfriend gĩaku rĩ kĩrĩa wathurana kĩhanda ona kũhanda no ũtarĩ history kila mundu ni ali past yake ukioneka mundu uragucaria ndakwagaga no umugegani atiriri ati muti wothe wa bara uhariririo iguru waku ndukagacira na ria othe magakorwo ndundu nugukwaria gutiri undu no mugega atele magathi guguthitanga ni ukamahota mwathani arogocio undu ucio niguo mwega ati kwina ngai ndukanamake ni miguu igana hariririo ni andu igana mabangite gukuhura ni andu igana mageria gukirira ni igana mena mbeca magutwara igoti-ini ni igana marenda nginya magutunya mugunda waku ni igana mahariririe maciara ciaku nigetha ithitangwo cigirirwo maundu matu nginya ng'ombe ciaku igatukana cirarire migunda no ndauga atiriri gutiri muti wa bara uhaririirio mwathani agocwo ukagacira wira-ini waguo yani giguthata ta kiria kia Hamani na Mordekai ni uguthata Mordekai ahaririirio bara na kirothia gaitwo marokete mathi bakaboite gikeno kihaririirio ri Esther nake ari kwa muthamaki Esther kira muthamaki reke kwire muthamaki haha he maundu mathondeketwo na hari mundu haririirio na mundu uyu ni waririe wega waku mwathani arogocwo mathondekete o hindi onake Hamani ri e murango-ini athie kwi muthamaki akauga Mordekai aitwo muthamaki akimuria atiriri akiuria no cio ri murango-ini ni Hamani ni gwikire akiikira aikira akirwa atiriri Hamani onda ndakirwarie ngai no protocol breaker ngai no akirwa atiriri ndirakwira atiriri Hamani mundu uria muthamaki endete ri no uria ukiritie muthamaki ri na muthamaki enda kumuteithia ri agirire gwikwo ati Hamani akimenya niwe akimura akwira muthamaki wa mbere mbarathi yaku igu haria number 2 nguo ciaku iria wendete cigo haria pete yaku iria wendete alafu kugie mundu uria we wendete aigwo hau mbere anyite mbarathi matamu nake wendetwo ri aici iguru wa mbarathi ya muthamaki iguru wa mbarathi ya muthamaki acokeru ucio nake nyitite mbarathi hari athiruke itura akiugaga atiriri uyu niwe muthamaki endete guteithia arĩkia ũguo rĩ muthamaki akĩmwĩra reke agĩkuire maũndũ macio rĩ nĩ mega mũno agĩkena akĩrondera atĩrĩrĩ othe waria ndũkarute ũndũ na ũmwe ona kaũndũ na kĩ ona kamwe maũndũ macio mothe waria rĩ tathi weke Mordekai haleluya ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thũ ciaku iria igũthondekeire gũgũcurithia na gũkwambithia na gũgũconorithia Ngai nĩ aharĩrĩirie Ngai nĩ aharĩrĩirie gũcenjania mwathani agocwo acio maragũcambia nĩo magakwambararia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo niĩ ndarĩkia wow ati nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthitanga nĩ ũkamũhota
tuthitangagwo maigana wanathitangwo tutige kumakana guthitangwo tutige kumakana kwari matigire ngai akire mwena waku nyukuhota mothe murendekai aumire no hotani amen ona muthikiriria ona Danieli ri athite guthitangwo kwenderio imagine akiro mundu ucio ahoyaga kire tukimuhota nakio ni muhoi muno ni muhucia muno ni hoyagira cionje mundu ucio ni mwiki crusade muno ni kire crusade muno mundu ucio ena andu akima na ngari nyingi no tukumucuka ahonagia ucio macharagia kaundu no ndukamake ngai ni aroka haleluya ngai tuhoe Jehova Ngai muthingu na Ngai mutugi na Ngai muiguatha ithe wa mwathani tu Jesu Kristo we uri fedra ito we inya wito we Ngai muthamaki uturaga muoyo nituoka mbere yaku rucini rwo muthi ciugo ciaku ni ciatwekera hinya ni ciekera mundu uri hinya ati Ngai wi mwina wito turi wahotani we wahotanire ithe witu ni gutuma tuhotane ni twagucokeria ngatho ni tondu micari yothe kana miti yothe ithondeketwo ya bara ati mwathani ndikahotana na riu Ngai ona manathondeka ciugo cia guconorithia andu aku ciugo cio ite no hotani mwathani rogoco no rokumio ndahoera muthikiriria wakwa haria hothe angikorwo ari mwathani guoko gwaku gwatha uromwe hinya uromwe hotani iguru ya bara ciothe Ngai uromwambarari uromwana iguru ithe witu umurute mathina iri macio nigetha Ngai wigocithie kuri ciana ciaku kwina andu manarira ithe witu andu matari nginya karo andu matari gia kuria andu matari gia kunyu andu arume thibitari guoko gwaku gwatha Jesu witu kuro mahutia neo thakame ya gatrume mathambie na matherie nitagucokeria ngatho ni tondu wa Mwangaza FM na Kiheo TV Ngai uromeka maundu mega uromambararia murithi mwega urocera nyumba ciao Ngai uromarathimaga Ngai onara makogo Ngai thini wa TV na mako Kiheo amwe na nyumba ciao uromaririkana muthamaki mwega nitagucokeria ngatho ni tondu wa kigo giki kiroruta wira thini wa andu aku wega-ini waku Baba na wa murugu Jesu Kristo ndahoya ona ndetekia amen amwe hotugo tugwikira gaturumo thini wa tavarira ya kigo kiri muoyo we na hinya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi umenyete we makiria ya mutoria macio mothe wonete macio mothe makumete thutha ukugera iguru riamo tondu we na Ngai menya uria wetainwo na Ngai waku no menye Baba waku no na uhoe tu mukorwo ni mwendaine kuma kuri mwena wakwa njitagwo Kanyakande tucemanie muthenya ucio ngi ni undu wa tha cia Ngai nina ni njitagwo Wanjiku wa Mbogo na we mwiroreri wa Kiheo TV ngwire ati gutorania ni tugutorania ni undu wa hinya wa Ngai munene wa ita urio tunyitite guoko ngwire ati riri hindere tuko tugitikiria ndungata ya Ngai Bishop Edward Moi akorwo kehera mitambo-ini no ni guthina mbere na kuoya ndumiriri ciaku kiuria o giothe giaku ngwire ati ni uhetwo kanya wewe guku bururi-ini uratwamukira wega ceceni-ini ya Kiheo TV na wewe nja ya bururi ugatwamukira thini wa Kiheo TV Facebook kana mwena wa YouTube ya Kiheo TV thie na mbere na kwandika ndumiriri yaku nie njitagwo Wanjiku wa Mbogo. kiria ngoro ngithi na mbere na kuoya ndumiriri ciaku iria urathi na mbere na kwandika ndiona ndumiriri ni nyingi makiria mwena wa 22913 oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV oho mwena wa YouTube ya Kiheo TV ukiririkania ati tuli live na ni kiugo kiega muno atharucini rwa umuthi ati kugia hinya thiini wa mwathani na ni hari mundu rori ati twathoma mabuku mariku mothe ni ngukorwo ngikwira na oho hena ndeto njega muno mwiroreri wa Kiheo TV we ungienda gukorwo kirumanirira na morutani maya ma o muthenya wa Jumamothi tondu kuona ati ni maingi muno na morutani maya meno taro ni maratumurikira ni maratuthondeka ni maratucenjia ungienda gukorwo kiamukira morutani maya mwiroreri wa Kiheo TV ndeto njega ikiri haha ni hari na app ungikorwo ukigwatira ya kiugo kia muoyo na uri ungika nigetha ukorwo ukigwatira app iyo ri ugukorwo githie thimu-ini yaku uthie mwena uhingure app itagwo Chrome wandike Kiheo TV.co.ke uhingure app ya Chrome wandike Kiheo TV.co.ke na kuma hau ri uhihinye button yako install wona wa install
app yo yake ya kiugo kia muoyo ni gukorwo ikiingira thimu-ini yaku ati ugwika atia nigetha ukorwo kigira na app yo woe thimu yaku mwiroreri wa Kiheo TV hindo turarora thini wa kiugo kia muoyo app ya kiugo kia muoyo app iria eguguteithia makiria gukorwo kirumanirira na morutani maya gukorwo ukirumanirira na morutani maya ma Bishop Edward Mwai oya thimu yaku uthie app ine ya Chrome wandike kiheotv.co.ke app ine ya Chrome wandike kiheotv.co.ke ucoke hihinye button yaku install app yo ni gukorwo kiingira thimu-ini yaku na ndirakwirira ati hatiri undu ugukorwo ugitigirirwo na thutha ni hari woria twathoma mabuku mariko umuthi twathoma mabuku maingi twathoma thaburi 20 muhari wa 7 oho twathoma thaburi 27 muhari wa 1 na 2 twathoma Aroma 8 muhari wa 37 oho twathoma Afilipi 4 muhari wa 13 na twarigiriria na guthoma Isaia 54 muhari wa 17 twambiriria na ibuku ria thaburi 20 muhari wa 7 twacokerera thaburi 27 muhari wa 1 na wa 2 oho twathoma Aroma 8 muhari wa 37 oho twathoma Afilipi 4 muhari wa 13 na ningi twathoma Isaia 54 muhari wa 17 no ndenda mwiroreri wa Kiheo TV unjitikiria ngorwo ngingira thiini wa ndumiriri ndona ndumiriri ni nyingi muno irio thiete na mbere na kwandika thie na mbere na guciandika 22913 oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV tukiri live mwena wa YouTube ya Kiheo TV oho app ine iyo ndakorwo gikwira onayo tukiri live ukorwo kiingira thiini wa maundu macio mothe kana app icio ciothe thiini wa Facebook ya Kiheo TV na nigetha tukorwo tukirathimwo hamwe rureke ngorwo ngirora ndumiriri iria cinginyeire guku mwena wa Facebook ya Kiheo TV ngirora andu aria makorwo makirumanirira na ithuĩ guku mwena wa live ngakiona Nancy Musyoki uraiga uratwirorera we God's Gift Series Githurai 44 no rakiuga atiriri powerful there is God asanti sana mundu gwitwo Nancy Musyoki tasi irethimu ugakiuga amen amen asanti sana Naomi Kamande ugakiuga pastor hau wauga matheri thengio muno Naomi Kamande akiona mundu gwitwo Joseph Muthotho ugakiuga keep up the good work asanti sana Joseph Muthotho kiri mwena wa Muguga thengio muno Nancy Bushi ugakiuga very powerful mahunjio tamaya wake monire ku thengio muno Nancy Bushi asanti sana Danu Mario ugakiuga amen Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga powerful and blessing word of God asanti sana ugakiuga ratwirorera we kwera mwena wa Kasarani asanti sana ugakiuga atiriri with God we shall make it asanti sana Geoffrey Gathiro Jeff Dadson Mwangi ugakiuga amen amen Geoffrey Gathiro Jeff gagikuonoro ringi ugakiuga our strength comes from the Lord asanti sana Paul Wandimi ugakiuga amen amen Charles Geshina ugakiuga amen amen Sherry Dwati ugakiuga greetings to my spiritual daddy ugakiuga Bishop Edward Mwai ageithike muno ugakiuga and the entire JWM pastoral team ugakiuga more grace and long life for your great zeal to serve God and spread his gospel asanti sana mundu gwitwo Sherry Dwati Purity Mugo ukiri diaspora ugakiuga watching live for powerful teachings and sermon from my spiritual dad Bishop Edward Moi a true chosen man of God thegi muno mundu gwitwo Purity Mugo gakiona mundu gwitwo Charles Geshino ugakiuga may God bless our bishop asanti sana Kabebs Mary ugakiuga present wekora mwena wa Kayore asanti sana Esther Shiane ugakiuga amen amen ugakiuga may God bless you asanti sana Nancy Shiko ugakiuga amen amen Joyce Mwangi ugakiuga true advice I can't fear asanti sana Joyce Mwangi David Githuka ugakiuga amen amen Joyce Mwangi gagikuonoro ringi ugakiuga powerful message from daddy asanti sana Kate Mwangi ugakiuga hallelujah hallelujah asanti sana Nancy Shiko ugakiuga I'm blessed in Jesus name asanti sana Cecilia Richo ugakiuga amen amen Sherry Dwati ugakiuga thy great is thy faithfulness of God asanti sana Wero Kate ugakiuga I love this wisdom thengio muno Wero Kate agakiona mundu
gwetwa Christine Agnes ugakiuga our dad is our pilot. Asante sana Christine Agnes. Hagakiona mundu gwetwa Sherry Duarte ugakiuga oh hallelujah brethren, our dad is a pilot. Asante sana Dan Hill Karuma ugakiuga amen amen and amen. A Gold Kareb ugakiuga very much a blessed. Asante sana Sherry Duarte ugakiuga some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of our Lord God. Asante sana. Joseph Kimari ugakiuga amen. Teresia wa Maisha ugakiuga amazing. Gakiona Kabebs Mary ugakiuga very true pastor. Asante sana. Kama Umusenagu ugakiuga amen amen. Teresia wa Maisha ugakiuga watching live. Asante sana. Joyce Mwagi ugakiuga hallelujah, asisi ni washindi in Jesus name, amen amen. Usione Joyce Mwangi. Asante sana Martin Ngaru ugakiuga amen amen, a very powerful ugakiuga give you our spiritual daddy. Asante sana Martin Ngaru mwana wa Kimbo Matangi. Asante sana Nancy Shiko ugakiuga my spiritual daddy, you're blessed. Asante sana Benjamin Kemani ugakiuga amen. Gold Kareb ugakiuga amen. Sherry Duarte ugakiuga powerful word and teachings, all the glory to Jehovah, amen amen. Kezia Wajiro ugakiuga it is true, we need God in our life. Asante sana Mary Johi ugakiuga amen. Nancy Shiko ugakiuga twe hamwe muno dadi. Asante sana Ann Wainaina ugakiuga amen amen amen. David Githuko ugakiuga Mungu anifiche adui zangu wasinione nikiwa Lanet. Thank you muno mudogo wetu David Githuka. Mary wa Johi ugakiuga we diaspora mwena wa Dubai ugakiuga well represented. Asante sana Kate Mwangi ugakiuga amen amen. Trizex Msupa ugakiuga amen amen. Kezia Wajiro ugakiuga our dad is a pilot. Asante sana Susan Mudhoni ugakiuga amen amen. Dia mamake Ethan ugakiuga watching from Zimmerman ugakiuga very powerful. Asante sana Kezia Wajiro ugakiuga amen amen. Dan Hill Karuma ugakiuga amen. Dia mamake Ethan ugakiuga amen amen. Eunice Wamboi ugakiuga amen. David Githuko ugakiuga powerful teachings. Asante sana Kezia Wajiro ugakiuga no weapon formed against me shall prosper. Asante sana Kezia Wajiro. Jane Waithira ugakiuga tunde na twe hamwe muno. Asante sana Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga amen amen. Victor bro ugakiuga amen. Rea Jedi ugakiuga wimwena waka Hawa West tunde sana no ugakiuga amen amen. Purity Mogo we diaspora ugakiuga hallelujah na barikiwa zaidi. Asante sana Benjamin Kimani ugakiuga kazi nzuri sana ya mafundisho juu na tazama Mungu pekee, sema kubarikiwa nayo. Usione mdogo wetu Benjamin Kimani. Kate Mwangi ugakiuga tuned in. Thegio muno Kezia Wajiro ugakiuga with God everything is possible. Asante sana Amos Mugai ugakiuga amen. Mary Njohi ugakiuga powerful message. Asante sana Dan Hill Karuma ugakiuga powerful message. Ugakiuga message yoka hida riria riagereire. Thegio muno Dan Hill Karuma, thank you so much. Kezia Wajiro ugakiuga watching from Form Kitengera, thank you so much. David Githuka ugakiuga Mungu hataki majivuno. Thank you muno David Githuka. Gakiona mdogo wetu Sherry Duarte ugakiuga yes Rabi. Asante sana. Gakiona mdogo wetu Nancy Jerry Nancy ugakiuga kirathimo giakwa gutire mundu okuria ni giakwa na ni giakwa na ni giakwa. Thank you muno mdogo wetu Nancy Jerry Nancy. Paul Wandimi ugakiuga nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wake wa Bishop Edward Moi, kwa vile anaelekezwa na Roho wa Mungu tunapata kuelewa mapenzi na makusudi ya Jehova maishani mwetu. God bless Reverend Edward Moi. Also ni Paul Wandimi na nodemesha wakereregera. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wake wa Bishop Edward Moi, kwa vile anaelekezwa na Roho wa Mungu tunapata kuelewa mapenzi na makusudi ya Jehova maishani mwetu. God bless you. Thank you so much. Esther Shiane ugakiuga may God bless you. Ugakiuga my God. Naomi Kamande ugakiuga yes indeed. David Githuka ugakiuga hapo ni kweli Mungu akisema hutakufa huwezi kufa. Thank you muno mdogo wetu David Githuka. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga tunde sana ukiwa upande wa Kasarani. Asante. Kabebs Mary ugakiuga hallelujah. Mama Rion ugakiuga we diaspora well represented. Asante. Amos Mugai ugakiuga tuko na ushi
ushindi hata kama tunapitia shida zipi. Mungu anatupa ushindi. Amen. Napokea hiyo ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ose ni mudogo wetu Amos Mugai Trizex Msupa ukaiga nitafika salama. Asanti sana. David Gedhuko gakiuga oh yes daddy amenipa nguvu ya kumtumikia Mungu. Asanti sana David Gedhuka. Danhir Karumo gakiuga magithomo ni Isaiah 54 verse 17. Thegio muno Danhir Karuma. Naomi Kamande ugakiuga niguo pastor ho gakiuga atiriri ndigwitikira kwenderio guoya ringi nie. Asanti sana Naomi Kamande. Piri wa Mwangi ugakiuga yes yes. Esther Shiane ugakiuga amen. Tesi Rethimu ugakiuga amen. Sheri Dwati ugakiuga shalom. Asanti sana God Karibu ugakiuga Mungu ainuliwe. Asanti sana. Peter Nyili ugakiuga amen. Piri wa Mwangi ugakiuga watching. Mama Rioni ugakiuga we are blessed. Asanti sana. Sheri Dwati ugakiuga tui hamwe muno. Benjamin Kemani ugakiuga amen watching ukiwa na nyuki na ugakiuga blessed day. Wow, sema ukweli Mungu tegemeo tu. Asanti sana Benjamin Kimani. Deacon Simones wa Kimse wakiuga baba dogo well represented. Asanti sana. Cute George wakiuga very powerful. Benjamin Kimani wakiuga amen. Yangu ni yangu lazima nipokee in Jesus name. Na unasema unatutazama we na nyuki live. Asanti sana Benjamin Kimani. God Karibu wakiuga terere ohotani ni wa Ngai wito. Asanti sana Sheri Dwati wakiuga Philippians 4:13 I can do all things through Christ who strengthens me. Thegio muno Sheri Dwati. Joseph Mudhodho we mwena wa Mugogo gakiuga ni uratwirorera na ni urathimetwo. Asanti sana. Akena mudogio gweto Anastasia Gishuru ugakiuga amen. Teresia wa Maisho ugakiuga de murathime ne kiugo kia muoyo makiria. Danhir Karumo ugakiuga very true daddy hata Yesu alikuwa na adui. Thegio muno Danhir Karuma ni undu wa ndumiriri ciaku. Sheri Dwati ugakiuga atiriri ona twahitukira bara na maundu maritu tutikamake tondu turi makiria ma atoria thiini wa Kristo tondu ni ahotanire gikuo na kwa ngoma ithue turi hotani. Thegio muno Sheri Dwati ni undu wa ndumiriri yaku njega. Kabebs Mary ugakiuga neguo mademu hotani no ngumira. Asanti sana. David Gedhuko ugakiuga amen nitafika salama. Asanti sana Sheri Dwati ugakiuga atiriri tugetikia Ngai no nginya egwika undu. Thegio muno Sheri Dwati. Grace Egishuhi ugakiuga say hi to daddy turi makiria ma ahotani. Asanti sana Grace Egishuhi. Danhir Karumo ugakiuga atiriri Ngai atendete ukue ni mandungikua. Thegio muno Danhir Karuma ni undu wa ndumiriri yaku. Sheri Dwati ugakiuga atiriri andu a Ngai gutire muti wa bara uhaririirio iguru ritu ukagacira wira-ini waguo. Na ngithii na mbere na guthoma ndumiriri ciaku mwiroreri wa Kiheo TV ngumenyithia ati no ukoro ukiamukira morutani maya mothe kuma haria twambiriirie. Ndugakorwo ukihitukirwo ndugakorwo ugitigwo na thutha. Na ngikwira uguo ndenda gukwira atiriri no ukorwo ukigia na app yaku ya kiugo kia muoyo thiini wa thimu yaku. Ugwika atia? No undu muhuthu tu. Oya thimu yaku mwiroreri wa Kiheo TV waingira thimu-ini yaku ri uthie hari app etagwo Chrome wandike Kiheo TV.co.ke. Ukuoya thimu yaku uthie app-ini ya Chrome wandike atiriri Kiheo TV.co.ke. na warikia kwandika uguo ri uhihinye button haria handikitwo install nigetha app iyo ya kiugo kia muoyo ri ikorwo ikiingira thimu-ini yaku. Na wona warikia gwika uguo morutani mothe maria mothe turikoragwo namo iyo na ngikorwo ringi makuhitukirira wira-ini ni ukuhota kumathie through ni ukuhota kumenya riria hoka undu ungi mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ngakihoka ati ni ukorwo ukiingira thiini wa app iyo ni ukorwo ukime install ukorwo wi umwe wa kugayana hamwe na ithui. Ngithii na mbere na guthoma ndumiriri ngakiona Sheri Dwati ugakiuga andu a Ngai gutire muti wa bara uhaririirio iguru ritu ukagacira wira-ini waguo. Thegio muno Sheri Dwati. Danhir Karumo ugakiuga Ngai atendete ukue ndagikwira ndungikua. Thegio muno David Githuka ugakiuga amen amen. No akiuga ratwirorera wi mwena wa Naikuru mwena wita kundu gwitagwo Lanet. No ugakiuga atiriri
ni kubarikiwa tu na mafundisho. Asante sana David Gethuka. Sheridwa tugakiuga atiriri, there is light at the end of the tunnel. Thegio muno wakiuga ati tell a friend to tell a friend, kiugo kia muoyo is streaming live. Thegio muno. Gakiona Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga turi atoria na ahotani ni undu wa Ngai uria watwendire. Thengio muno. Karo Nyaga ugakiuga watching. Thengio muno Karo Nyaga we diaspora, asante sana. Sheridwa tugakiuga Ngai nioe nitugeragira thina bara na maundu maritu no iguru ria maundu mothe ithwe turi makiria ma ahotani thiini wa Kristo. Thengio muno. No akiuga atiriri, maundu mamwe matirabatara hinya wa mundu, marabatara o Ngai. Thengio muno Sheridwa. Peter Nyiri ugakiuga atiriri, Mungu abariki pastor, ni Peter wa Lakisama. Thengio muno Peter Nyiri ugakiuga Mungu abariki pastor, no gakiuga we ni Peter wa Lakisama. Thengio muno ni undu wa guikara mitambo-ini. Sheridwa ugakiuga atiriri, andu a Ngai tutikamake na tutikagie guoya tondu matigari ma Ngai no nginya megutigara. Thengio muno Sheridwa. Gakiona mundu gwetwo Sam Hong ugakiuga kabisa ni uranthimetwo. Thengio muno Sheridwa ugakiuga powerful revelation. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga enough is enough. Hewa igari gukua ndogo kwa, asante sana. Sheridwa ugakiuga Ngai akenagia uria ekwenda gukenia na akarathima mundu uria eyamurire. Thengio muno. Danhill Karuma ugakiuga atiriri, ndungigiria kirathimo kia mundu kimukinyire. Thengio muno Danhill Karuma. Peter Nyiri ugakiuga salimia pastor wetu sana, no ugakiuga tumebarikiwa, amen. Oyo ni Peter wa Lakisama, asante sana. Kezia Wanjiru ugakiuga oh yes, asante sana wakiwa we mitambo-ini. Peter Nyiri gagikuonora rigi ugakiuga Mungu ni mwaminifu kwa wale wanamtumikia, amen amen. Kezia Wanjiru ugakiuga mwaka huu na chomoka, asante sana. Sheridwa ugakiuga andu a Ngai kwina mwihoko na kirigiriro. Thengio muno Pastor Timothy Gashau ugakiuga we mitambo-ini na ni urathimetwo. Danhill Karuma ugakiuga baba witu niwe wina ndege iyo ingigitigera niki. Thengio muno Danhill Karuma ati baba witu niwe wina ndege iyo, asante sana. Sheridwa ugakiuga ndereti ni kugia na hinya thiini wa Mwathani, asante sana. Charles Geshino ugakiuga we mitambo-ini ni urathimetwo, asante. Danhill Karuma ugakiuga twina Ngai no turitoria, asante sana. Teresia wa maisha ugakiuga ndina Ngai ndi mutongu na indo ciothe, asante sana. Kariuki Musumbi ugakiuga ratwirorera we mwena wa Gathambi Kirinyaga. Thengio muno no ugakiuga ni urathimetwo. Danhill Karuma ugakiuga mucaria ungenda mwagaga no riri wina Ngai ndukana make. Thengio muno Danhill Karuma. Sheridwa ugakiuga andu a Ngai Jehova ni wogiteire muoyo witu na akauhitha na atendete tukue tutingikua na gutire thu ingetuona, arotuhitha riu nginya tene na tene. Thengio muno ndumiriri njega kuma gwi Sheridwa. Good Karibura igatiriri, ti barathi na ita cigatuma tuhotane. Ni thengio muno God Karibu, asante sana. Nancy Shiko ugakiuga ni manetha cia Ngai nginya haria tukinyete. Thengio muno Sheridwa ugakiuga Ngai aikaraga iguru riri wa andu ake, asante sana. Sheridwa ugakiuga wekuo proper ugakiuga ukukura kana mwaki, asante sana. Kabebs Mary ugakiuga amen ndina Ngai no nginya ingitoria. Na thengio muno. Danhill Karuma ugakiuga ho ni twathoma thiini wa Aroma 8 muhari wa 37. Thengio muno. Paul Wandimi ugakiuga kaba kwihoka Ngai wiki, asante sana. Purity Mugo ugakiuga atiriri, ona nie ndaranirio ugakiuga ati count me in kuweza kubarikiwa zaidi, asante sana. Sheridwa ugakiuga gutire handu hatare Judas gutiaga gathu, asante sana. Monica Wanja ugakiuga Ngai nie ngwenda o kwendwo niwe nigetha uhithage urundukana nyone. Thengio muno Monica Wanja ni undu wa ndumiriri yaku. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga haleluya, githe tugakiuga amen. Sheridwa ugakiuga guku Kiheo TV kwagirire mai ni mwaki githomo ni mwaki, asante sana. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga haleluya na nigakiuga amen. Erija Kimani wa Kandara ugakiuga rathimo we mwena wa Kandara kaunti ni ya Murang'a,
Asanti sana. Purity Mugo we diaspora gakiuga my dad is a pilot, nitafika salama. Asanti sana Purity Mugo we diaspora wakiwa ni urathimitwo muno, thank you so much. Mama Dion gakiuga atiriri andu othe atheka gatuanyaga mageithike muno na maikare mitambo-ini na matikahitukirerwo ni kiugo kia muoyo ceceni-ini ya Kiheo TV. Asanti sana Purity Mugo gakiuga amen. Neno ni tamu sana leo, wakiuga mafunzo yako huwa yanafunza na kuelimisha watu sana. Thegio muno Purity Mugo. Nancy Shiko ugakiuga gutire mugwe wa bara ukagacira wira-ini waguo. Thegio muno Sue Frank ugakiuga let's trust God because his power is above everything. Mama gakuo watching we kuria Murera duka yetagwo Rehoboth. Asanti sana Sue Frank, thegio muno. Nancy Shiko ugakiuga oh haleluya Ngai hotanira. Thegio muno Mwangi Joseph ugakiuga kuna Mungu anaweza. Asanti dadi. David Gethuka ugakiuga atiriri salimia dadi sana. Mimi sikujua kama naweza kuwa mchungaji juu nilikuwa mlevi sana. Nilipojiunga na JWM na Roho wa Mungu kupitia dadi akasema mimi ni mchungaji. Sikuwa naamini but kusema ushuhuda wa ukweli. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu anazidi kunitenda wema. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Kiheo TV gwiraga ati goko ni nginya mawira ndenda gucokera ndumiriri iyo ya David Gethuka. Utege matu maku wega muno mwiroreri wa Kiheo TV. Uyu ni David Gethuka aiga atiriri salimia dadi sana. Mimi sikujua kama naweza kuwa mchungaji juu nilikuwa mlevi sana, na nilipojiunga na Jesus Winner Ministry hapo Roho wa Mungu kupitia dadi akasema mimi ni mchungaji. Sikuwa naamini but kusema ushuhuda wa ukweli. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu anazidi kunitenda wema. Amen, amen, amen. Na gayamukire gumono goshi riri na geteo ciothe ni ciake. David Davis Murimi ugakiuga amen. God bless our daddy. Asanti sana. Nancy Shiko ugakiuga say hi to my spiritual daddy. Asanti sana. Jovri Gadiro Jeff ugakiuga our Lord is the pilot, we shall make it in Jesus name. Asanti sana. Esther Shiane ugakiuga may God bless Bishop Edward Mwai. Asanti sana. David Gethuka wega I'm right there with you, thank you so much. Jovri Gadiro Jeff ugakiuga our God is able, we shall make it in Jesus name. Purity Mugo ugakiuga amen, amen. Kamau Reformed ugakiuga atiriri hii ndege haitaanguka, our dad is the pilot. Asanti sana. Kamau Reformed ugakiuga atiriri ndege no ginya ego kinya. Thegio muno Kamau Reformed. Sheridwati ugakiuga glory to Jehovah. Asanti sana. Nancy Shiko ugakiuga amen, amen, amen. Kiona mundu gyo gwetwa Esther Shiane ugakiuga amen. Thegio muno. David Gethuka ugakiuga amen, amen. Dadson Mwangi ugakiuga amen. Esther Shiane ugakiuga amen, amen, amen. Nogekira emoji ya mundu ete moko mothe iguru. Asanti sana. Tasire Thimu ugakiuga amen. Eunice Wambuyu ugakiuga amen. Victor Bro gakiuga amen. Geoffrey Gadiro Jeff gagikuonoro rigyo gakiuga amen, amen. Tiger tell the Salonist gakiuga atiriri Reverend you have a spiritual word. Thegio muno mundu gwitwo Tiger tell the Salonist. Thegio muno. Sheridwati gagikuonoro rigi Grace Gishuhi ugakiuga powerful no gakiuga ratwirorera wikura mwena wa Moro. Thegio muno Grace Gishuhi. Nancy Kimani ugakiuga powerful our dad is our pilot. Thegio muno Nancy Kimani. Nancy Shiko ugakiuga oh glory to God. Thegio muno Paul Wandimi ugakiuga we Nyahururu JWM well represented. Paul Wandimi we kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Nyahururu ugakiuga we mitambo-ini muno. Joseph Muthotho ugakiuga watching live we kuna mwena wa Mugo. Thegio muno Elizabeth Nyaguthi ugakiuga blessed. Asanti sana. David Gethuka ugakiuga true daddy. Esther Shiane ugakiuga true. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga true daddy. David Davis Murimi
ugakiuga watching wekora mwena wa Garissa, asanti sana. Naomi Kamande ugakiuga very powerful, asanti sana. Kadhure Lucy ugakiuga ni God too, asanti sana. Murege wake miti ugakiuga we metaboine. Purity Mugo ugakiuga oh yes, asanti sana. Shiko Mash ugakiuga Githurai 45 we metaboine. Esther Shiane ugakiuga I receive it in Jesus name, asanti sana. Sheridwati ugakiuga terere riria wona tho irugamite mbere ya hau niho Ngai okagira. Sheridwati yao he ugakiuga atiriri tutikone thu na ngoria thu mbere itu, tuone Ngai uria ugututaithia kuhotana. Amen, amen. Nancy Shiko ugakiuga ni Ngai. Daniel Karumo ugakiuga Isaiah 54 verse 17. Thengio muno. Sheridwati ugakiuga Ngai muoyo. Mama Rion ugakiuga goko titakuo kuma guo, asanti sana. No ugakiuga goko tutikauma onare, ni thengio muno. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga God bless our pastor for powerful and blessing word of God. Thengio muno Geoffrey Gathiro Jeff. No ugakiuga ratwirorera we kure mwena wa Kasarani. Naomi Kamande ugakiuga titagoko kuma guo. Nancy Shiko ugakiuga fire fire fire, asanti sana. Joyce Mwagi ugakiuga we metaboine. Nancy Bushi ugakiuga we metaboine na ni urathimetwo. Nancy Musyoki asanti sana ugakiuga we metaboine na ni urathimetwo. Daniel Karuma ugakiuga atiriri Mwangaza presenters mashabiki othe maikare me metaboine na mageithike othe na Ngai amarathime, asanti sana. Daniel Karuma ni undu wa ndumiriri iyo. Dan Babake Kanyambu ugakiuga Kangemi uratwirorera we mwena wa Kangemi na ni uratunyita wega muno, ni urathimetwo. Thengio muno Dan Babake Kanyambu. Martin Ngaru we Kimbo Matangi ugakiuga ni urathimetwo muno. Ndumiriri ya muthenya wa umuthi gutire muti wa mbaro thondeketwo wa gukuingirira ukagacira wira-ini waguo. Thengio muno Martin Ngaru wikura mwena wa Kimbo Matangi. Daniel Karuma ukaiga atiriri kupata app ya kiugo kia muoyo, go to Chrome, andika kiheotv.co.ke then install. Asanti sana Daniel Karuma, thengio muno. Sheridwati ugakiuga ni kaba gutuika murata wa Ngai, asanti sana. Sheridwati ugakiuga andu a Ngai kaba kwendwo ni Ngai, thengio muno. Nancy Bushi ugakiuga very true, thengio muno. David Githuka ugakiuga daddy I'm proud of you, asanti sana. David Githuka ugakiuga oh yes. Nancy Shiko ugakiuga oh yes. Gold Karebu ugakiuga Mungu ni mkuu, asanti sana. Caro Bildad ugakiuga we metaboine. Cuta George ugakiuga we metaboine. Icio ni imwe cia ndumiriri iria cikire mwena wa live aria mathiete na mbere gugi stream mwena wa live ya Kiheo TV, na kwa ihinda-ini riri ndenda kuingira mwena wa YouTube ya Kiheo TV. Ndumiriri ni nyingi muno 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 itanagira mwena wa YouTube ya Kiheo TV, na kengorwo ngirora aria makorwo makiandika mwena-ini wa post ya Kiheo TV. Agakiona mundu gwitwo Blessing Kate ugakiuga the preachings was lit, tumebarikiwa sana with my mom. Thengio muno rakiuga watwirorera wikuria mwena wa Githunguri county ni ya Kiambu. Thengio muno Blessing Kate, asante sana. Zipi Murithi ugakiuga Mungu awabariki na kumbuke dadi sana. Zipi Murithi ugakiuga atiriri haria hena ki mwetainwo atia na Ngai waku, ni murata waku, ni mwendaine. Ni ndumiriri ya Zipi Murithi. Amos Njoki ugakiuga we mitambo-ini na ni urathimetwo. Steve Touch Muigai Touch ugakiuga keep up the good work. Thengio muno Steve Touch Muigai Touch. Gakiona mundu gwitwo Sheridwati ugakiuga we mitambo-ini, thengio muno. Thiete na mbere na kuhingura ndumiriri cianyu irio thiete na mbere na gutuma guku Facebook ni ya Kiheo TV mwena uria uma na post, kuona ati cia YouTube ya Kiheo TV ona kuona gukorwo ngigerera thie na mbere na kwandika ndumiriri ciaku mwiroreri wa Kiheo TV, na nguririkania ati thiini tabarira ya umuthi theme yuma kugia na hinya thiini wa Mwathani, na twakorwo tugithoma mabuku kana kiugo kia Ngai. Twathoma kuma Thaburi 20 muhari wa 7. Oho twathoma Thaburi 27 1 nginya 2. Twathoma ninge Aroma 8 muhari wa 37, na oho twathoma ibuku ria Afilipi 4 muhari wa 13. Oho twathoma Isaia 54 muhari wa 17.
ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda kũingĩra thĩinĩ wa message iria twĩna cio gũkũ gwa Kĩheo TV YouTube, kuona atĩ ona kuo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, na ngwĩraga atĩ mwĩroreri wa Kĩheo TV we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ na kanya ga gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na morutani maya na kiugo gĩkĩ kĩa muoyo ceceni-inĩ ya Kĩheo TV o mũthenya wa Jumamothi, na oho we wĩ nja ya bũrũri ndũgĩtigĩtwo na thutha, kuona atĩ mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu kana Facebook live tũkĩrĩ live, na oho YouTube ya Kĩheo TV tukiri live. Ngakiona mundu gwitwo Betty Njoroge ugakiuga glory to our mighty God. Ici ndirathoma nĩ cia mwena wa YouTube ya Kĩheo TV. Sheri Dwati ugakiuga shalom, asante sana ugakiuga amen amen. Betty Njoroge ugakiuga Phyllis Bogo good morning, ugakiuga good morning, ugakiuga powerful teaching. Purity Mugo ugakiuga powerful teaching from my spiritual daddy Bishop Edward Moi, asante sana. Waboi Cosmas ugakiuga amen daddy, may God bless you too daddy, asante sana. Ruth Nduta ugakiuga amen amen amen. Sheri Dwati ugakiuga amen amen. Oho ugakiuga atiriri daddy Ngai akurathime nĩ gũtũrĩithia na kiugo kĩega na gũtũhe motaro na morutani mega, amen amen. Wairi Grace ugakiuga amen. Mika Luta ugakiuga amen. Waboi Cosmas gagikuonoro rege ugakiuga oh yes, may God favor me, asante sana. Elizabeth Wagui ugakiuga amen amen. Sheri Dwati ugakiuga andu a Ngai gutire muti wa bara uhariririe iguru ritu ukagacira wira-ini waguo. Elizabeth Wagui ugakiuga haleluya, ugakiuga amen. Wairi Grace ugakiuga amen. Elizabeth Wagui ugakiuga amen amen. Catherine Mwangi ugakiuga amen. Waboi Cosmas ugakiuga amen amen. Ruth Nduta ugakiuga bara cia tho cito nĩ irathata tha ici Ngai amũkĩre ugoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ruth Nduta araiga bara cia tho cito nĩ irathata tha ici Ngai amũkĩre ugoci. Mika Luta ugakiuga God bless you Bishop for wonderful words, asante sana. Sheri Dwati ugakiuga dereti nĩ kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani, asante sana. Paul Mbugo ugakiuga musharia ogeda mwagaga, asante sana. Waboi Cosmas ugakiuga oh yes haleluya, ugakiuga amen. Elizabeth Wagui ugakiuga andu a Ngai nĩtũgĩei na hinya thĩinĩ wa Mwathani, asante sana. Ruth Nduta ugakiuga amani amani amani, Ngai amũkĩre ugoci, thengio muno. Waboi Cosmas Ngai kuonoro rĩngĩ ugakiuga wa ndikiuga nĩ hawe kinya hau, thengio muno. Mimo N ugakiuga glory to God, asante sana. Sheri Dwati ugakiuga atiriri oh hallelujah brethren, when God pushes you to the edge of difficulty, trust in him fully, because two things can happen: either he'll catch you when you fall or he will teach you how to fly, asante sana. Sheri Dwati ugakiuga Elizabeth Wagui ugakiuga amen amen. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Ruth Nduta ugakiuga atiriri rekei twĩiguithanie na Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũru ũgatwĩtiria, asante sana. Ruth Nduta ugakiuga haha no worries, asante sana. Elizabeth Wagui ugakiuga he is faithful, hallelujah. Paul Bogo ugakiuga if you know your daddy no worry, asante sana. No ugakiuga atiriri ti ithue nĩ Ngai, ti hinya witũ nĩ Ngai, thengio muno Paul Bogwa. Moses Muiruri ugakiuga amen, very inspirational words, glory to Jehovah, asante sana. Elizabeth Wagui ugakiuga oh yes, no tũgũtoria nĩ ũndũ wa Ngai, asante sana. Ruth Nduta ugakiuga Ngai witũ amũkĩre ugoci, thengio muno. Elizabeth Wagui ugakiuga Kenya for Jesus, asante sana. Ruth Nduta ugakiuga atiriri nĩguo no gutoria Ngai witũ tondu nĩ mũtoria, thengio muno. Anne Maina ugakiuga amen, tutafaulu through Christ Jesus, asante sana. Elizabeth Wagui ugakiuga there is God in Kenya, asante sana. No ugakiuga haleluya haleluya, ugakiuga amen. Thiĩte na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ci mwena wa YouTube ya Kĩheo TV. Magdalene K ugakiuga oh haleluya, no tũgũkinya tondũ twĩna ndadi mũnene, thank you so much. Wairi Grace ugakiuga thengio Ngai. Samuel Mwagagi ugakiuga haleluya. Waboi Cosmas ugakiuga amen amen. Ugakiuga atiriri
no tukumira ma. Asanti sana Wambui Cosmas. Ruth Nduto gakiuga niguo, Naomi Kamande ugakiuga twina ngai kwena mwihoko. Asanti sana Wambui Cosmas ugakiuga oh my god. Naomi Kamande ugakiuga kwena kirigiriro, oho ugakiuga atiriri no tukumira. Magdalene K ugakiuga atiriri, this word is timely in my life. God bless you daddy, I'm so blessed. Asanti sana Naomi Kamande ugakiuga atiriri, ne hinya wa Jehova munene waita utonyitete. Asanti sana Magdalene K ugakiuga very powerful. Naomi Kamande ugakiuga ona tweru atia turi o ahotani. Wambui Cosmas ugakiuga haleluya haleluya. Naomi Kamande ugakiuga we are victorious. Asanti sana ugakiuga Ngai hitha ngoro yakwa. Asanti sana na oho ugakiuga atiriri, kiria Ngai augete ni giakwa ona kungithie atia ni giakwa. Wambui Cosmas ugakiuga amen amen no wakiuga very powerful teachings. Icio ni imwe cia ndumiriri iria ci mwena wa YouTube ya Kiheo TV, na ngigithie kuinikiriria ndenda tukorwo tukirora mwena wa post ya Kiheo TV kana Facebook ya Kiheo TV. Aha, gakiona Magika wa West ugakiuga we mitambo-ine na ni urathimitwo, thengio muno. Geoffrey Gathiro Jeff uga wa mukira kiugo kia Ngai we mwena wa Kasarani. Asanti Nancy Bush ugakiuga we thiini wa mitambo ni urathimitwo. Deacon Simones wa Kimsi ugakiuga baba dogo well represented. Steve Touch Muigai Touch ugakiuga keep up the good work. Asanti sana mwari wa Kagaru ugakiuga leo mood ko sawa. Hey goku no gukenera na kwirathimiro. Praise God. Amen, amen. Ugakiuga atiri Peter wa Kigumo Gashosho ugakiuga we mitambo-ine wa Ngai wa Jesu we mitambo-ine. Helen Njuguno ugakiuga Githima Munyo well represented. Mirimu Ihaki ugakiuga God bless our spiritual daddy. Waitito ugakiuga watching we county ya Murang'a kundu gwitwo Mathioya. Asanti sana Stephen Muthoi ugakiuga ratwirorera we kuria mwena wa Kahuruko Gobitward county ya Laikipia ugakiuga mathomo ma muthenya wa umuthi ni mwaki. Mwari wa Kagaru ugakiuga atiriri kawa dina nyita sawa ni ngorore ngi yaku, thengio muno. Wakio ni urathimitwo, thengio muno. Ngaho wa Kimani official gakiuga atiriri we mitambo-ine. Alice Foro gakiuga count me in, thengio muno. Wakio ni urathimitwo Alice Foro. Zipi Mureithi ugakiuga Mungu awabariki na wakumbuke dadi sana. Betty Cyrus ugakiuga morning feries ugakiuga we Jesus Winner Ministry Marafa. Wakiwa ni uratwirorera ugakiuga salimia our daddy sana. Ucio ni Betty Cyrus JWM mwena wa Marafa. Mwari wa Kagaru ugakiuga count me in. Stanya Munyamu ugakiuga Kasarani Santon well represented. Starboy ugakiuga count me in. Purity Mugo ugakiuga present sana. Very powerful sermon. Mary Mwihaki ugakiuga we JWM Kefishoi ni urathimitwo muno, thengio. Kama Umsenagi ugakiuga we Kiamwangi Gatondo South county ya Kiambu ni urathimitwo. Asanti sana Josie John ugakiuga amen. Sheri Duati asanti sana. Dorcas Marsh ugakiuga getting you loud and clear kuma Thika Makongeni. Asanti sana Blessing Kate ugakiuga thanks a lot. Ugakiuga ugakiuga ririkano mahoya-ine ni ukuririkano Blessing Kate. Asanti sana mwiroreri wa Kiheo TV. Ngatho cia mwanya ni ndu wa kunyitanira hamwe na ithwe. Ngatho cia mwanya ni gutuma ndumiriri ni nyingi makiria mwena wa YouTube ya Kiheo TV. Acio ni ara maheagwo kanya ga kwirorera mareja ya bururi. Mwena wa Facebook live ya Kiheo TV muri aingi muno. Ngai wa muya murathime inyuothe mwatwirorera ceceni-ini ya Kiheo TV. Ngai wa muya ro murathima inyuothe nyumurorera thiini wa app ya kiugo kia muoyo. Ngai wa muya amurathime na amwike maundu mautugi. Na ngwire atiriri macio ni mamwe ma maundu maria uhaririirio guku gwa Kiheo TV, kuona ati ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai ni haririirie gutwarana na ithui kinya gwa ikinya nginya atigirire ni wataukwo, atigirire ni wagia na umenyo, na atigirire atiriri kiria Ngai akwiriire ni ugukorwo kimenya njira iria cia gukigerera na nigetha ukorwo gikinyita. Ni nguguthomagira ndumiriri cio njitagwo Wanjiku wa Mbogo o nginya muthenya wa Saturday. Ngai wa muoyo ro kurathima ni tugacemania.
nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.